Niĩ ndanaikara na andũ mena roho ũcio wa ngoma, no Ngai ndarĩ areka manjikie thĩinĩ waguo. Kĩndũ ndanekwo, niĩ ndanohwo meciria na ndathiĩ kana nguga kũritio, reke njuge kiugo kĩu tondũ nĩkĩo kĩagĩrĩire, nĩkĩo mũkũnyita wega, nĩ tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩekire itarĩ na mũirĩtu ũcio, gũtirĩ kũndũ ingĩathire itarĩ na mũirĩtu ũcio. Mwĩroreri wakwa o harĩa hothe ũratwĩrora ũrĩ, nĩ twacoka o rĩngĩ na nĩ tũkũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa mwathani o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, gũkũ bũrũri wa Kenya ona thĩ wa ona nja wa itoka cia bũrũri witũ wa Kenya na andũ a kũrĩa diaspora. Twamũgeithia mũno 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 na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte na mbere gũtuonia wendo mũingĩ na kwĩrorera channel ĩno ya Lazarus Impressions Media. Nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime mũno na amwende mũno. Haha marĩtwa makwa ta ũrĩa ndĩkĩmwĩraga, njĩtagwo Lazarus, na rĩu rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ wa kuma kũrĩa Nyandarũa, ngetwo Lazaro, na ndikoragwo na ũru na mũndũ, na ngoro yakwa nĩ njega, ona meciria ndithũkĩtio nĩ caitani. O ta ndakwĩrĩire, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũma tuone, mwega na mũnene na wĩna gĩkeno, na twĩna mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩmwĩraga tũtiendaga kwaria mũno, twendaga tũgoka tũgathiĩ direct to the point, nĩgetha tũtikamboe mwĩroreri witũ, ona kana tũnogie mwĩroreri witũ harĩa hothe aratwĩrora arĩ, nĩ twendaga gũthiĩ direct to the point nĩgetha tũgakũrehera ũhoro ũrĩa mũhiũ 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 na tũtiendaga gũkũboa mũno. Rĩu amwe amũrathime na amwende mũno na karibu sana. Thank you so Mũgeni much. witũ. Tũgeithanagia ngeithi cia wendo wa mwathani tondũ ngeithi nacio nĩ njega. Nĩguo nĩguo. Na ngeithi nĩ cia mwathani. Nĩguo. Na maandĩko nĩ makiugaga tũgeithanie tondũ mwĩrori ahota kũrigwo atĩrĩ haiya nĩ akorirwo nĩ kũ mageithania. In fact, mwĩrori witũ nĩ twĩgũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga akũrinũ amwe mae kũgeithania. Nĩguo. Tondũ matikoragwo atĩ mahĩtĩtie kana morĩte. Na ti atĩ arĩa mageithanagia nĩ mahĩtĩtie, na ti atĩ arĩa matageithanagia nĩ mahĩtĩtie. Nĩ twĩgũtarĩria wega, tondũ rĩu thaa ici twĩna rim light ya njega mũno online, twĩna kĩ, cia gũtarĩria andũ maũndũ marĩa matũraga mamahĩngĩcaga. Marĩa me hitho-inĩ mũno. Me hitho-inĩ mũno. Tondũ especially kwanza ndini ya Gĩkũrinũ rĩ, he maũndũ maingĩ makoragwo me hitho-inĩ matamenyekaga nĩ andũ. Makorania, tarĩu thaa ici nĩ njũĩ harĩ o mũndũ worania haiya kaĩ mambirie kũgeithanagia. Ĩĩ nĩ twambirie kũgeitha. Ti kwambia twambirie, no twageithanagio na tene, no nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga akũrinũ amwe mage kũgeithania guoko. Yes, karibu sana. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria. Geithia mwĩrori witũ na ũkĩmwĩre marĩtwa maku nĩgetha akũmenye makĩria. Oh yes. Niĩ njĩtagwo Liz B kana Liz Mũgũre. Mau nĩmo marĩtwa makwa. Na marĩtwa makwa kamiri marĩa ndaciarirwo ngĩheo nĩ Elizabeth Mũgũre wa Mũrĩu. Mũrĩu nĩ baba. Oh, Liz nĩ kuga Elizabeth? Yes. Liz nĩ Elizabeth. Elizabeth. Na nickname yakwa rĩ nĩ Liz B. Ĩyo nĩ short form ya Elizabeth. Oh. Nĩ short form ya Elizabeth. Koguo niĩ ng'enda-inĩ ciothe kũrĩa Facebook, YouTube ndĩĩtaga Liz B. Tondũ rĩtwa nĩrĩo nyendete mũno. Yes. Liz B. Yeah. Niĩ ndirĩ ndeciria tondũ no ngwĩtaga Liz B. No ndũĩ nĩkĩ. Ndirĩ ndeciria nĩkĩ na nĩndamenya Elizabeth. Yes. Nĩyo Liz. Na B nĩ Beth. Yes. Haiya haiya, nĩ rĩtwa rĩega we. Ĩĩ. Na Elizabeth nowe Beth? Of course yes. Rĩu Gĩkũyũ nĩguo tũgwĩtaga Beth. Ĩĩ, tondũ Nowe niĩ Elizabeth? Nowe? No niĩ nĩ ndukanagĩrwo mũno tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndabatithagio rĩ, tondũ actually rĩtwa rĩakwa rĩa gũbatithio nĩ Elizabeth. Elizabeth nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gũbatithio Gĩkũrinũ. Rĩu tũgĩbatithio he kairĩtu twabatithirio nako twathomaga kanitha ĩmwe. Niĩ ngĩtwo Elizabeth rĩ, gagĩtwo Beth. So kuma hau nĩ ndatukanĩirwo ngĩrigwo atĩrĩrĩ, what is the difference between Elizabeth na Beth? I don't know. Elizabeth. Okay, niĩ ona nĩ mwĩroreri ndiũĩ. No we Bata nĩ rĩtwa. Elizabeth. Yes. Ĩĩ, akagĩta Liz B. Ĩĩ. Ĩ ng'enda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria. Na nĩ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Lazarus nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ. Nĩ tũkwendete mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũtũikagia mbere. Nĩguo. Na ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkorwo nyitĩrĩire mwaro ũyũ wa gũkorwo ngĩaranĩria na andũ aya. Koguo nĩ ndĩramenya nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyana mũno. Nĩguo nĩguo. Andũ a kũrĩa kuma Nyandarua rĩ, tondũ nĩ ndona haha twĩ the products of Nyandarua. O ithuothe rĩ. Twĩ andũ a Nyandarua. Nyandarua nĩ bũrũri mũrathime. Yeah, koguo rĩu ingĩthiĩ ũguo henanie atĩ gwitũ tũrĩmaga ngũrũndi, Ĩyo nĩ- nĩũkũhota kũni rectify ũnjĩre aya we we we. We, we, ugire wa Nyandarua. Anyway, karibuni sana. Tũkorwo tũkĩaranĩria. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Niĩ gĩtũmi kĩa mbere nyambe gũgwetha gũkũ, no njĩre niĩ ndakwĩra, tondũ niĩ ndiendaga kwĩgerekania na andũ, na ndiendaga kwĩgerekania na ũrĩa andũ maigaga, makauga atĩ anga nĩwe ũtwethire, niĩ nĩ niĩ ndĩragwethire. It is true. Tondũ Liz ndanaigua ũkĩaria ũhoro wa rũgano rwaku, na wananjĩra, tondũ tũtinakĩmenyana ira. Wananjĩra ũkahe ũhoro wa ũrĩa maybe wokire Nairobi, mathĩna wagerire, ruo wagereire. Na ũgakorwo rũgano rũu ndũrenda kũrwaria. Na ũkona ndeto icio ndũrenda gũciaria. No nginya rĩu rĩrĩa ndĩramenyire, ndĩronire rĩu wĩ media-inĩ, no ũhote kwaria tondũ wĩ media-inĩ. No ũhote kwaria rũgano rũu, na to kwaria tu, atĩ nĩ mũndũ woka kũ expose haha, gũtirĩ mũndũ woka kũ expose. Woka haha gũtara mũndũ. Ĩtiguo? Ta njĩra ya kũũmĩrĩria mũndũ. Ta njĩra ya kũũmĩrĩria mũndũ. Rĩngĩ wĩ handũ ta hau ndarĩ. Kana ona mũndũ wĩ handũ haraihu. Na mũrori wakwa nĩ ngwenda ũthikĩrie rũgano rwa madam ũyũ gwĩtwo Liz mũno. Tondũ nĩ rũgano rũngĩtũma maybe no rũtũme ũcenjie meciria maku, ona kana maybe ũgĩe na ũguũrio ũngĩ mwerũ. Na mũno makĩria andũ arĩa marauma gĩcagi magoka Nairobi, nĩ manyitagwo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Na tũkĩaria ndeto ici tũraria tondũ andũ aingĩ like now almost 60% ya Kenyans mena smartphone. Koguo rĩngĩ ona mũndũ akiuma gĩcagi rĩ, maybe 60% yao nĩ marakorwo mena thimũ cia smartphone. Koguo rĩngĩ nĩ marona maũndũ marĩa marathiĩ online, na nĩ marona maũndũ marĩa marathiĩ online. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ndeto ici rĩ, nĩ twendaga gũteithia andũ acio, ona arĩa marĩ o gũkũ Nairobi, tondũ kũrĩ me gũkũ Nairobi, na rĩngĩ he maũndũ maingĩ mũno matoĩ. Very true. Na ndeto rĩu ta ici imwe twaragia thĩinĩ wa channel na platform ĩno, nĩ twendaga ndeto cingĩtũteithia, na tũngĩkũrio gĩtũmi gĩacio, ona mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka, nĩ tũkahota gũcokia. It is true. Koguo nĩkĩo twendaga mũno gũkũ, tũtiendaga ũhoro wa gũka atĩ nĩ ũhoro ũthondekeirwo na hau, twendaga ũhoro legit. A legit story. Atĩ ona tũngĩkorio ũhoro wa ũhoro ũcio mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka, nĩ tũkahota kũheana ũhoro ũcio. Nĩkĩo gĩatũmire ngwĩte gũkũ, nĩgetha twarangie nawe, nĩgetha ndũngĩaga ciugo cigana cia gũtara andũ aya. Liz B. Yes. Ũciarĩirwo kũ? Aha, niĩ rĩ, njiarĩirwo kũrĩa Nyandarua County, Ibibĩri district. Kũndũ gwĩtagwo Rĩrĩcua. Rĩrĩcua. Ngoragwo ndĩ ward-inĩ ya Gĩthioro, Gĩthioro ward. Kũu nĩkuo ngoragwo. So itũra rĩa gwitũ nĩrĩo rĩtagwo Rĩrĩcua, kũu nĩkuo njiarĩirwo, na ngakũrĩra kũu, na ngathomera o kũu. No ngũthoma kwa ihinda inini kũu njoke transfer. Thiĩ Kĩnangobu ĩno ĩngĩ ya, ndiũĩ kana nĩyo South, ndimenyanagia kana nĩ South kana nĩ North ĩno ya na gũkũ gwĩtagwo Karangatha. Karangatha rĩ, ĩno ĩkuhĩrĩirie Nairobi. Anga nĩyo North, anga nĩyo North. So ndĩ kũrĩa ũguo Rĩrĩcua nĩ ngũkĩingĩra nursery school na ngĩgĩthoma nginya class 5. Ndathoma nginya class 5 ngĩcoka ngĩgĩ transfer ngĩthiĩ Kĩnangobu ĩyo ndauga. Ndathiĩ kũu rĩ, ndathiĩte gũthiĩ gũikara na my grandmother, that is mami wa mami witũ. Nĩ tondũ nĩ aiguaga nĩ arenda o kana ga kũmũikaragia. And because ngwĩciria nĩ ngũrĩte nyendete acũcũ. Ndiũĩ kana nĩ kũmenda ndĩmendete kana nĩo manyendete. So before thiĩte gwa cũcũ witũ nĩ ndathiaga mũno gwa cũcũ aingĩ. Mũno nginya by the way kũmaikaria. I don't know ndiũĩ roho ũcio kana warĩ roho kana gwathiaga atĩa, I don't know. So ngĩgĩthiĩ kũrĩa ũguo ngĩgĩthiĩ, ndathire kũrĩa nyingĩrĩte class 6. So ngĩthoma class 6, 7 and 8, na ngĩkĩrĩkia oro wega, ngĩcoka ngiuma kũu, ngĩcoka rĩngĩ o gwitũ Rĩrĩcua. Ngĩthiĩ rĩu gũkĩ join high school. In short no njuge gĩthomo gĩakwa part nene rĩ, thomeire gwitũ Rĩrĩcua. Ngĩgĩthoma form 4, ngĩkĩrĩkĩria oro kũu, na ndakĩrĩkia rĩ, nĩguo ndakĩhotire rĩu gũkiumagara, harĩa ndakĩhotire gũthiĩ na mbere na mathomo makwa hanini, ngĩkĩremererwo niĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora in between mathomo-inĩ maku nĩwe ũre sponsor we mwenyewe, tondũ ndarĩkia cukuru ndiaikarire mũno. By the way, niĩ no njuge ndĩ mũndũ ũrĩa favored mũno, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndĩ mũndũ ũrĩa niĩ nginya ndarĩkia cukuru ndigwĩciria nĩ ndaninire 2 weeks mũciĩ itonete handũ ndahotaga kuona mbeca. Na ti mbeca nini, no njuge ciarĩ mbeca nyingĩ kũringana na ihinda rĩu, na no njuge hihi Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ ndĩ gwitũ mũciĩ, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo, marĩ maingĩ mũno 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 rĩ. Na ngiuga ũhoro wa mathĩna, ndĩrenda kuga makwa personally, nĩ tondũ Lazaro, andũ arĩa maratwĩrorera haha, o mũndũ no aheane thĩna wa kwao, na thĩna wa kwanyu tiguo thĩna wa gwakwa. No korwo niĩ mathĩna marĩa ndagereire nyonaga me kĩrĩma kĩnene, kana me mathĩna ta matarĩ magera mũndũ ũngĩ, no he mũndũ ũngĩ ũka haha aheane mathĩna make, nyone haiya makwa anga marĩ o mahũthũ. One. So ngiuga ũhoro wa mathĩna ma gwitũ rĩ, I personally ndonaga me maũndũ mamwe maritũ mũno, ũndũ gwakinyĩte nĩ ndemenete hakwa, no ndiamenyete kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa, tondũ one day I believed nĩ ngatuĩka kĩu njiguaga, yes, nĩ ngatuĩka. Na ndigũkũhenia, Lazarus, nĩ ndatuĩkire kĩu ndatũire ndĩrirĩirie. No nĩ nguga atĩrĩrĩ, process-inĩ ya gũtuĩka kĩndũ kĩu nderiragĩria mũno rĩ, nĩ ndaiguaga biũ biũ mathĩna marĩa mekuo nĩ maranjokia na thĩ mũno, kana nĩ marenda kũnyonithia atĩrĩrĩ, nona kĩu Liz wendaga gũtuĩka, nama nama ndũgatuĩka. Ndũgatuĩka. Ndũgatuĩka, tondũ mathĩna marĩa marĩ kuo matũmaga niĩ nginya ngaigua menete, yani background yakwa I just hated, nginya nĩ ndakinyĩte handũ ngonaga aciari akwa, "Ai, andũ aya kweri nama nama biũ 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 biũ, nĩkĩ kĩagire tũkĩaga gũkorwo ta neighbors, tũkĩaga gũkorwo ta andũ ang'ania, tondũ niĩ tũmathĩna nĩ twaninga we?" Na ndiũĩ kana nĩ muonere wakwa kana nĩ ũrĩa rĩu meciria makwa matindĩkĩtwo nĩ mathĩna rĩ, nĩ ndonaga my elder siblings, my sister na my brother, arĩa marĩ mbere yakwa, nĩ ndonaga ta mabĩvagwo mũno, nĩ tondũ niĩ ngĩthoma rĩ, ngwĩciria anga nĩ niĩ ndathomire na mathĩna marĩa maingĩ mũno. Niĩ ingĩũrio na gĩtũmi gĩkĩ, nĩ ndirikanaga my sister arĩkia cukuru nĩ acokerire, na acokera rĩ, koguo niĩ bado ngĩrĩkia, ona my elder brother ndarĩkĩtie cukuru, arĩ o thukuru. Nĩ gwakinyire handũ my sister rĩ agĩkĩ backslide o hanini na kaũndũ o fulani itegũtinda ngĩkĩgweta haha ũguo. Na rĩrĩa backslide, ningĩ nĩ ambindirwo acoke thukuru. After an year nĩ acokire back to school. Ngĩthiĩ ngĩkora my sister acoka thukuru rĩ, nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo sponsorship, akĩona mũndũ ũkũmũthomithia. The same case to my brother, nĩ mũthaki wa mũbira gwitũ. By the way, we are talented, na nĩ tũkenagĩra Ngai, nĩ twendete gũthaka mĩbira, and that thing nĩ kĩndũ gĩ family-inĩ. So my brother nĩ mũthaki mũnene mũno wa mũbira wa football. Nake he handũ athire akĩheo sponsorship nĩ tondũ wa gũthaka wega, cukuru ĩngĩ ĩkĩmũgũra nĩgetha athakage mũbira kwao, tondũ he was the best. Nake akĩgwĩra rĩ sponsorship. So niĩ Liz rĩ, niĩ ndatigwo thukuru ĩrĩa ndarĩ ndĩ wika, ndũgamĩte ũguo, ndirĩ na bithi. And then my dad, hĩndĩ ĩrĩa onire sister yakwa na brother yakwa nĩ magĩa na sponsorship rĩ, haiya, anga akĩona maũndũ nĩ mahũtha, akĩ relax. I can say that, I can confidently say that nĩ aikarire in a comfort zone na akĩriganĩrwo anga hena mwana ũngĩ wa kĩũmwe ũramũbatara mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ high school na ndithiĩte mũno, no anga nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ kĩndũ form 2. Koguo my dad akĩaga kũbother about my school fees. Hey, ngathiĩ, koguo nĩ kũingatwo hakwa kwarĩ normal. Na nĩ njiguaga andũ aingĩ makiuga mwarimũ nĩ okaga kĩrathi agacagũra out of a lot of pupils, ũkaingatwo wĩ ika. That is true. Niĩ hakwa ndana experience the same thing. Niĩ ndanaingatwo ndĩ wika kĩrathi kĩgima, na moco ndanarutwo raini-inĩ ya irio. Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. Karagĩtheka. Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. Ũkerwo Can you ehere raini-inĩ ya imagine? irio? Yes, ndirikanaga tumĩte kwanja, ndirikanaga tumĩte practical ya biology, na ũmenye nĩ ndaturirwo, ndirikanagĩrwo nginya tumĩte gwĩka practical ya dichotomous. I remember very well. Na reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa principal rĩu tũkiuma practical tũgĩthiĩ kĩrathi, tondũ twathiaga kĩrathi rĩu bell ya mũico ĩhũrwo tũingĩre lunch, anjohirie hau akĩnjĩra, "You know what, Penina?" Anjĩtaga Penina. By the way, Penina is also my name. Akĩnjĩra, "Penina, you know what? Ndũrĩ ũrarĩha nginya mbeca cia irio, ndũrĩhĩte ona kĩ. Ndakwĩra nderirwo thiĩ kĩrathi, thiĩ hinge roka yakwa wega ngenete, nyinũke ngĩre mbeca." I felt bad tondũ ingĩkahinga roka ĩyo na nyume ngĩti nĩ ndatekire a lot of time, tondũ ciana ciarĩire ndĩciroreire. Nĩ ndaiguaga biũ biũ anga ndingĩinũka ndige irio, ndamenya ona rĩngĩ mũciĩ nĩ ngũinũka ona ngore gũtirĩ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mbeca cia irio rĩ, ona angĩkorwo no rũmena rwarĩ thĩinĩ wakwa na principal ũcio rĩ, ndabatiĩ kũnyingatĩra irio, ndabatiĩ kũnyingatĩra irio na hanini. Nĩ kwarĩ na tũmaũndũ tũingĩ mũndũ ageragĩra, rĩngĩ ũgakorwo na rĩngĩ principal nĩ akũhumiliate rĩ, in which he kiugo kĩmwe anjĩrire mũthenya ũmwe itakariganĩrwo. Nĩ anjũririe my father kana kaĩ ataheagwo sadaka, tondũ baba witũ nĩ pastor na nĩ arĩ kanitha yake. Akĩnjũria kaĩ baba witũ ataheagwo sadaka nĩ ashirika. Kĩrĩa gĩatũmaga anjũrie ũguo nĩ tondũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, ndirĩhaga bithi. Nĩ gwakinyire handũ niĩ my form 3 na form 4 niĩ ndioĩ holiday nĩ kĩ hakwa personally. Na kĩrĩa gĩatũmire njage kũmenya holiday nĩ kĩ rĩ, tondũ ciana iria ingĩ ikĩhinga cukuru nginya long term rĩ, niĩ ndiahingaga thukuru. Ndahingaga like 2 days and the third day ngacoka thukuru. Thukuru nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩrĩmagwo kũrĩ ĩngĩ ya form fours, nĩ kũrĩ mĩtĩ kana mĩgũnda ya thukuru, and nĩ kũrĩ tũmawĩra tũingĩ mũno. So arĩa angĩ mahinga thukuru, niĩ ndacokaga thukuru gũthiĩ kũruta mawĩra mau nĩgetha at least hote gũcover even if it is a quarter ya my school fees. Ndingĩrega, bithi yakwa nĩ ingĩagũrire kĩongo kĩa mbathi nĩ ũrĩa yarĩ nyingĩ. Rĩu niĩ nginya ũhoro wa mĩako rĩ, ngũgĩthiĩ na njake cukuru ya nĩ ngũthiĩ na njake cukuru, tondũ nĩ ndakoragwo gĩakwo. Koguo na tondũ rĩngĩ ira nĩ ndĩrathiĩte ngarĩma mũgũnda ũgathira rĩ, my sister nĩ andeithagia, by the way. Koguo gũtirĩ na mawĩra maingĩ mekuo, na tondũ thukuru nĩ kũrathiĩ na mbere mĩako, obvious hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga thukuru nĩ gũthiaga na mbere na development. Ngathiĩ ngakora rĩngĩ nĩ ndĩrakua mahiga, gũcokanĩrĩria mũthanga and so on. So mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno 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 mũno. Na so nĩ ndakinyĩte handũ ngaigua nyararĩte gwitũ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa watũmaga hoyage o mũthenya, ngera Ngai, niĩ nĩ njiguaga ngĩenda kuma gũkũ, na ndiendaga kuma gwitũ atĩ nĩgetha ngathiĩ kũndũ ta Nairobi. Ũyũ yatũraga yarĩ rũgano rũnene wĩiguĩkĩte atĩ nĩ ũrenda gũgathiĩ Nairobi. Na ndiahoyaga ngauma gwitũ atĩ ngathiĩ kana itũra rĩrĩa rĩ ngumo mũno, no ndendaga kuma gwitũ njiguage ndigĩtanagio nakuo. Because kwarĩ na thĩna, thĩna wakĩrĩtie njano kũndũ rĩu. Nĩ nginya nĩ ndamenete nginya family yakwa, na I'm so sorry for that. Na niĩ nĩ hoyaga my dad mũhera mũno, na okorwo ndikũgĩtinda ngĩhoya rĩngĩ, tondũ nĩ hoete maita maingĩ na nĩ ndathire o harĩ we na ngĩkĩmwĩra, "Dad, some days back he hĩndĩ ndakwarĩirio ũũ, he hĩndĩ ndarakarire nĩwe, he hĩndĩ twagĩire na mĩario nawe ĩna difference, no ti kwenda. Thĩna nĩ watũmĩte nginya ithuĩ niĩ ngamena my dad till my age." By the way, niĩ my dad tuoka kũiguana later, nĩ ndaiguaga baba tarĩ we warĩ the main cause. Yes. Hĩ. Yeah. Koguo gũkũ high school nĩkuo warĩ na tũmathĩna twarĩ tũingĩ wega biũ? Tũingĩ, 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 tũingĩ. Na nginya hĩ, nĩ kwarĩ kũritũ mũndũ gwĩtwo Lazarus, nĩ tondũ niĩ waigua nĩ ndethomithia form 3 na form 4 rĩ, ngiuga ũguo ndĩrauga tondũ my dad rĩngĩ mbeca iria angĩakorirwo ahota kũrĩha rĩ, ona ti quarter of it. Tondũ niĩ nĩ ndirikanaga niĩ ona by the way ndiaheirwo nginya certificate cia form 4. Ndiaheirwo niĩ ũhoro wakwa wa gũthomera media rĩ, niĩ harĩ kaũndũ karĩa ndekangire na mwarimũ fulani itegũtinda ngĩmũgweta. Na tũgĩka ũrĩa twekire, tũkĩgĩa na certificate. Therefore niĩ ngiuma cukuru ona ndionire certificate ciakwa na maitho. Actually ndarĩkia nĩguo my principal acokire kũhũrĩra thimũ later. Rĩmwe Ngai nĩekaga maũndũ nginya agatũma andũ arĩa matakwendagĩra wega ũmetindĩkĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio, tondũ my principal niĩ ona ndirĩ ndamwĩtia nyamũ icio ever, no mũthenya ũmwe nĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra, "Liz, I don't know how you pursued gũkorwo atĩ nĩ wakinyire nginya kwa media na ndiakũheire certificate." Akĩnjĩra, "Let me tell you, rũciũ ũgatũmana cigĩrwo thukuru." Na ndiamwĩrĩte. Ah, ngĩkiuga nĩ njega mokorwo ndiakĩrĩ na bata nacio Na bithi hĩndĩ ĩyo. Na bithi nĩ ũkũrĩkia kũrĩha? Ndiarĩkirie. Ona ndanjĩtirie, koguo ĩyo nĩ yorĩire kũu. Na ndigwĩciria nĩ bithi ona atĩ rĩngĩ no ũmĩtue nĩ nene tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na thĩna. Tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria gũtiarĩhagwo cukuru. No iria mwarĩhaga irio, mbia cia irio. Mbia cia irio. Na mwako. Na mwako na activities. Na activities. Na rĩngĩ bithi. But rĩngĩ nĩ ingĩakoragwo ĩ nene nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndinarĩha term, okay, na wakoraga mwaka mũgima rĩhe term ciothe ithatũ rĩ, no korwo ndinarĩha mbia cina kũrĩa irio, ona ndina complete one term. So my dad rĩmwe na ndingiuga mũthuri ũcio ndageragia, nĩ ageragia tondũ nĩ athiaga cukuru kwagĩa na kamwako agathiĩ, thikũ cigana ũna akanoga, akainũka tondũ nake nona no aragĩkũra, akainũka. So rĩmwe nĩ ndaingatagwo, ndaingatwo nginya my dad akarakara mũno. Tondũ rĩu ndainũka niĩ ndĩra expect baba ũkũnyonithia atĩrĩrĩ, nĩ tũgwetha mbeca nĩ ũgũcoka thukuru. But ndathiĩ mũciĩ rĩ, ndathiaga ngakora mũthuri ũnjetereire tũthiĩ tũkarute wĩra. Na ndigũkĩigua ngenete hakwa, tondũ niĩ ta mũrutwo rĩ, nĩ ndĩraigua biũ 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 ndibatiĩ gũkorwo ndĩ mũciĩ. No ndamwĩra nĩ ndaingatwo nginya hanaga tarĩ niĩ aranegenia, tarĩ niĩ ndĩhaga bithi, you know, nĩ wega kwaria ũguo. No rĩrĩ, we nĩ gũtara aratara atĩrĩrĩ, ndarĩ na mbia cia kũrĩha. Agwĩka atĩa? Rĩu akona ta aratindĩkwo mũno. But to me, niĩ no njuge it was a very tough life. Nĩ ndathũire gwitũ na njĩra nene mũno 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 mũno. No Ngai no mwĩhokeku tondũ nĩ acokagĩrĩria mũndũ. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ harĩ gathabarĩ. Na hĩndĩ ĩyo kĩgeranio nĩ ũkũhetũka gĩa form 4? Ndingiuga ndiahĩtũkire. By the way, nĩ ndahĩtũkire wega mũno despite ya gũkorwo na ndiathomire rĩ. Tondũ ndiagire, okay, nĩ ndahĩtũkire tondũ nĩ ndagĩire C. Na ndiathomete hakwa mwene, niĩ ndiathomete, ona arĩa twathomaga nao nĩ moĩ, they can testify on that. Nĩ wageririe. No korwo thĩinĩ wa mwaka mũgima no korwo cingĩcokanĩrĩrio cithiĩte mũno rĩ, ndiũĩ kana no cikinye one term. Nĩ wageririe mũno tondũ rĩu ningĩ ingĩririkana wega mwĩrori wakwa na ndũkathekerere rĩ, ona ndiakuhĩrĩirie C. Ndwagire ka D minor? Ndiagire reke ndige kũgweta. Rĩu ningĩ Kana nĩ kaũma? Nĩ unspoken. Yo ndĩarĩ ii. But I thank God. No, nĩ Reke ngwĩre unspoken. Lazarus mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtindĩte mainaga kĩrĩa wagĩire thukuru. Tondũ thaa ici ũguo he mũndũ hihi ũgĩciragia atĩrĩrĩ, education is everything. You know, no wage gũ pursue in education, but no korwo na kĩrathimo gĩaku gĩtiarĩ mbuku-inĩ. Nĩ ma. Tondũ ta rĩu rĩ, korwo ta rĩu icio ciaku ũrauga ũtarenda kũgweta no korwo itiarĩ njega mũno ta ciakwa. Cina thoni. No itigirĩtie Lazarus ũgĩe na rĩtwa, Nĩ ma. na itigirĩtie wĩikare maica marĩa ũngĩenda gũikara tondũ nawe mũthuri ũyũ nĩ ũrĩ maica mangĩ ma igũrũ we ndũrĩ itherũ. No kũgeria, no kũgeria. No kũgeria. Ĩĩ, tũrĩ no kũgeria. Yes. Ona gũtirĩ handũ tũthiĩte. It is true, Yeah, nĩ just tũgũthiĩ. starting, nĩ no Na tũgũthiĩ. ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na andũ stars mũno, andũ tũĩ maigweta inene na ngumo nene. Aingĩ ao matingĩaria ũhoro wa gĩthomo tondũ ta rĩu ũkĩigua life ya harĩa gatene rĩ, gũtiarĩ na gĩthomo kĩu kĩingĩ. But Gũtiarĩ. nona, tondũ Ngai no akũlocate harĩa irathimo ciaku irĩ. Na no akũlocate na njĩra nyingĩ mũno. Kwanja gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, Ngai ndageraga njĩra ĩmwe, ndageragĩra njĩra ĩmwe ta rĩrĩ, ndageragĩra njĩra ĩmwe. No agere njĩra nyingĩ. Ngai no Ona njĩra nyingĩ. nĩ agera nginya gwĩ kĩgogo, kũrĩ kĩhuru. Na gĩtirie nyama? Ĩĩ, na gĩtirie nyama ona kĩ. By the way, ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno ũrĩa kĩhuru kĩaneirwo nyama na ihuru irĩaga nyama. Na ndakora nĩ gĩkoroku Gĩtiarĩire. mũno. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, no nĩ tũrĩkĩra mwĩrori witũ. Kĩrutaga nyama kwa mũthamaki, tondũ kwa mũthamaki no kuo gũtakĩagĩire ng'aragu. It is Koguo true. kĩambaga kũrĩa kwa mũthamaki gĩkahũna. Gĩgathiĩ gĩkĩhũnu. Gĩgacoka gĩgatwarĩra ũrĩa, tondũ ciarĩ hĩu itiarĩ njĩthĩ. Ona mĩgate rĩ. Ihuru rĩu rĩtiarĩ rĩo. Ona mĩgate rĩ, ti atĩ nĩ mĩgate atĩ mĩgate ya kũrogota. Yarĩ o mĩgate mĩega. Aya, na gĩtirĩ ona kĩ. Na gĩtirĩ ona kĩ. He, Ngai witũ nake nĩ wa magegania. No niĩ hakwa ngĩciria rĩ, I don't know whether the Bible, no niĩ hakwa ngĩciria ta mũndũ rĩ, ngwĩciria arutaga kwa mũthamaki. Kana kwa mũndũ warĩ mũtongu itũũra-inĩ rĩu, na gwake gũtiarĩ ng'aragu, nĩ kwarĩ nyama na irio. No kĩo kĩakamba kũrĩa. Koguo rĩaumire kũu rĩhũniĩ, nĩkĩo rĩtarũmire kĩndũ. According to me, tondũ Ngai nake rĩ, Ngai witũ rĩ, nĩ ekaga maũndũ ma impossible, ũrona tarĩ impossible, akamatua possible. True. Impossible, akamatua, ũkeyũria ihuru how. Nĩgetha muone magegania make na ũhoti wake rĩ, akaneana kĩu gĩkoro, gĩkoroku. Na agakĩne kĩndũ kĩrĩa kĩo kĩrĩaga, na gĩtingĩrĩo na kĩ. Na gĩtingĩrĩo na kĩ. Wow. Rĩu Liz B witũ rĩ, Nĩ warĩa mathĩna macio mothe. Sure. Primary nginya wathomera gwa cũguo. Woka ũguo high school wagera mathĩna macio, na ta rĩngĩ ona erori aingĩ mũno haha rĩ, ona rĩngĩ andũ angĩ rĩ managerera mathĩna ta marĩkũ? Tondũ rĩngĩ na niĩ ingĩheana rũgano rũu we no ũigue ona ruo rwakwa rwa kũrĩa tũkũrĩire rĩ, no ũigue o kaũndũ, but we thank God where we are now. True. Haya, rĩu no uma rĩu gĩcagi, nĩ wanyita thabarĩ. Nĩ thabarĩ wambĩrĩirie o ũguo ũkiuga niĩ ndathiĩ Nairobi, kana nĩ kĩrori wacuhĩrĩire? Wokire atĩa gũgĩkinya atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe wĩ Nairobi? Okay, niĩ rĩ, gũtuĩkaga thabarĩ ndayambagia na ikinya rĩmwe. Niĩ nĩ ndakwĩra, ndarĩkia form 4 ndiganĩrire 2 weeks ngiumagara, na ndaumagarire na njĩra ĩno. Thĩinĩ wa itũra ritũ nĩ kwarĩ andũ marĩ family friends na nĩ mehotete kaũndũ, tondũ reke njuge baba wao arĩ na wĩra Limuru. Koguo o maikaraga gĩcagi, no baba wao arĩ Limuru ena wĩra mũnene mũno wa nduka ya wholesale. So acio nĩo maheire connection na magakĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke tũtwarie na baba ĩ, tũgĩcoka na kũrĩa Limuru rĩ, tũthiĩ nawe. And so hau nĩho ndahotire kumĩra mũciĩ na ngĩthiĩ ngĩruta wĩra kũrĩa Limuru, na ĩgĩtuĩka tarĩ my home, ĩgĩtuĩka tarĩ my home, tondũ ndamĩta my home tondũ kũndũ kũu ndaikaraga ta tarĩ mũciĩ, marĩ arata a mũciĩ gwitũ. Koguo ona twĩ gĩcagi nĩ twaceranagĩra kaingĩ mũno. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkĩambĩrĩria thabarĩ yakwa ya gũthũkũma na ngĩgĩtuĩka rĩu nguga ndatuĩkire kĩ, rĩu ndirĩ mwana rĩngĩ, ndirĩ mwana wĩ moko-inĩ ma aciari, nĩ ndahota rĩu kuma gũthiĩ kwĩyethera na kwĩ depend. Ngĩgĩikara kũu ihinda rĩa kĩndũ mĩaka igana, ngĩikara mĩaka 2, and then mũthuri wa mũciĩ ũcio agĩpass, akĩhurũka, na thiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro. Ũhoro wega. Rĩu ahurũka rĩ, gũkĩambia kũgĩa na tũ conflict twa mũciĩ, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ mĩciĩ nĩ ndogo, tũkiuge ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩria kũgĩa na tũ conflict twa mũciĩ rĩ, tũgĩgĩtuĩka rĩu ningĩ wĩra nĩ wakĩharagana. Nĩguo nĩguo. But ndiaumire Limuru ĩyo, nĩ ndathire handũ hangĩ, tondũ Ngai nĩ andeithĩtie rĩmwe kwaragia na andũ, na nĩ njugaga no favor ona gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ. Harĩa ndagĩraga indo cia nduka ĩyo itũ rĩ, nĩ wholesale, rĩu kwĩna wholesale nene gũkĩra itũ, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kũu. So ndiathire kũraihu na kũrĩa ndarutaga wĩra, ngĩkĩrutaruta, na hĩndĩ ĩyo ndĩraruta, hĩndĩ ĩyo gwambia gũthũkana rĩ, nĩ ndauma mũciĩ ũyũ, tondũ menye ndauma kũrĩa gwitũ rĩ, o kũu ndandĩkwo wĩra nĩkuo ndaikaraga, ndaikaraga rĩu tarĩ mũciĩ. Hĩndĩ ĩno kwagĩa na tũ conflict na twagĩbutwo wĩra rĩ, ngĩthama ngĩthiĩ kwa my aunt waikaraga o Limuru, handũ hetagwo harĩa ũguo stage ya junction ya gwĩtagwo atĩa na kũrĩa kĩanda Maĩ Mahiũ, hetagwo junction ya Maĩ Mahiũ kana harĩa Kamandũra. Hau nĩho ndathire kwa my aunt wĩkuo, kwa brother ya my mom. Tũgĩgĩikara kũu na my aunt, tũgĩikaranga kwa kahinda. Koguo ndaumaga kwa aunt ngathiĩ Limuru taũni wĩra. So on the process twaikaranga kahinda gatarĩ karaihu rĩ, nĩ ndathire mũthenya ũmwe ngĩcemania, reke ngwĩre Lazarus, ngoma akoragwo ĩ real. Na ndakwĩra roho wa ngoma ũhũthĩkaga, roho wa ngoma ũhũthĩkaga he mũndũ, na roho wa Ngai ũhũthĩkaga harĩ o mũndũ. Karĩ kĩ gĩkĩ, karĩ kĩ gĩkĩ weta ngoma? Ndauga ũhoro wa ngoma tondũ wa rĩrĩ, niĩ hakwa rĩu ũngĩnjũria ũhoro wa kuona ngoma na maitho, I can say I have ever seen. Arĩ na hĩa? Tĩ hĩa. Gwĩ kĩndũ gĩthaka ta ngoma ĩkĩapia? It is very, ona ndũngĩciria, tondũ he maũndũ makoragwo me very hidden, na nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ nĩkĩo tũgũaga magerio-inĩ tũtekũmenya tũradeal na ngoma we mwene. Tondũ reke ngwĩre, niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo hĩndĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũhũthĩkaga ta roho wa ngoma rĩ, ndũngĩmwĩcirĩria. Wa mbere nĩ mũndũ wapiaga e mũthaka mũno na igũrũ, nĩ mũndũ wĩkaga tũmaũndũ ũrona biũ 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 biũ, ah, ũyũ na ndangĩka ũru. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Niĩ ndĩ kũu kwa my aunt rĩ, o ũguo ngiumĩra bara rĩ, kwa my neighbor, like some few distance ka, o ka distance gatarĩ kanene mũno, ngĩthiĩ mũthenya ũmwe ngĩcemania na kairĩtu kamũkũrinũ kau, nĩ ngũkauga no ndikũkagweta rĩtwa. Ndacemania na kairĩtu kamũkũrinũ nako gaikaraga gwa sister yake. Ah, kairĩtu kau anga nĩ kanjohetie maita maigana ũna bara. Mũthenya ũmwe rĩrĩa kahotire kũnjarĩria, gakĩndũgamia, gakĩnjĩra mambo ĩ, tũgĩkĩgeithania, tũgĩkĩmenyana, gagĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndũire nguonaga bara ĩno ĩ, na tondũ ndona wĩ mũkũrinũ ta niĩ rĩ, ndakũrũgamia ngũrie ũthiaga kũ kanitha, tũthiage nawe, tondũ ndirĩ na kanitha, ndĩ mũgeni gũkũ. At that time niĩ ndaumaga Limuru, mũndũ gwĩtwo Lazarus, ngathiĩ kanitha Ruiru, na ndiabĩraga, ndarĩ mũkanitha biũ, ndathiaga Ruiru kĩhunguro. Koguo niĩ ngĩkĩra kairĩtu gakwa atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ thiaga Ruiru kanitha every Sunday. Gakĩnjĩra, niĩ no nyende tũthiage nawe ĩ, tondũ ndiraigua ndĩ comfortable gũikara kwa my sister itarĩ na kũndũ ndĩrathiĩ kanitha. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, no na hĩndĩ ĩyo, kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa tuonanire na mũirĩtu ũcio, ndiaikarire kwa my aunt nginya wiki ĩmwe. I never knew she was an Illuminati girl. Ndokire kũmenya later, no nĩ gũkĩmũrehe gathabarĩ kau. Niĩ rĩ, ndanina kĩndũ ta thikũ 2 rĩ, nĩ ndirikanaga my aunt rĩ, brother yake, kana gake gagĩkua, agĩthiĩ maombolezi. Ndirikanaga wega biũ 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 biũ, nĩ atigĩte athambia tũratũ twake. Wĩtĩkie kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire tũmenane, agatũiga hau nja tũmage. Niĩ rĩ, ndauma wĩra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaumire wĩra rĩ, niĩ ndimenyaga nĩ roho ũrĩkũ wa ngoma waingĩrire mũciĩ ũcio between me and my aunt. Niĩ ndathi mũciĩ, ngĩthiĩ ngĩoya iratũ cia tata, ngĩkĩra, ngĩthiĩ handũ ndandĩkĩtwo ningĩ wĩra harĩa hetagwo Ngeca. Ndathiĩte kũgĩra mbeca ciakwa, tondũ nĩ ndaumĩte, ndakoretwo nda resign wĩra kũu, koguo ndagĩrĩte mbeca ciakwa. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, my aunt tũtirĩ ũthũ, no twĩkĩranĩre anything including nguo, nĩ twĩkĩranagĩra nginya iratũ, na no njĩke ũndũ ũrĩa wothe ingĩenda na kĩndũ gĩake because we were very close, na anguaga ta mwana wake. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa mũru, rĩmwe niĩ nĩ ndĩũhoyagĩra ndũkanakore mũndũ. Niĩ tata witũ hahurũkirwo nĩ roho mũru, ngĩkora tata anegenirie, anjĩra ciugo njũru mũno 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 nĩ tondũ wa gwĩkĩra iratũ ciake, na ngĩnjikanĩria moko. Na the following day tata witũ ndararire kũu gwake, oire magũrũ akĩinũka kwao gĩcagi. I remember very well, ndanjĩrire nĩ arainũka, tondũ ndikĩ nĩkĩ marĩ nakĩo kwao, no mũthĩ ndirĩ ndamenya. Agĩtiga a disconnect gas ya kũruga, niĩ nginya niĩ anga kĩrĩa agĩtiga aiga indo cia kũruga gwake, in which onakorwo ndaigire indo ciake, ndahithire indo cia kũruga rĩ, ndingĩahotire kũruga, ndiarĩ na gas. Gũkinya nyũmba rĩ, gũtirĩ ona kĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩhota nginya gwĩka, ona ndingĩrĩa. I was so confused. Ngĩamba ngĩyũria atĩrĩrĩ, tata rĩ, nĩ gũthiĩ athire ota ũrĩa atumia makĩyũrithagia magathiĩ kwao, kana nĩkĩ? Ngĩhũrĩra my uncle, ngĩkĩmwĩra ũrĩa gũkĩhana. Akĩnjĩra rĩu tataguo nĩ kũnjĩrĩte nĩ arathiĩ kwao gĩcagi ĩ, no nĩkĩ kĩngĩtũma atige disconnect gas? Ah, niĩ ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna. So ngĩhũrĩra tata, ngĩmũria nĩkĩ gĩthire na mbere. Akĩambia rĩu hau nĩho anumĩire irumi njega, agĩkĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno, ndũngĩkĩra iratũ ciakwa atĩ anga nĩ ngũkiragĩrĩria mũno, anga ndũĩ, maũndũ maingĩ itangĩtinda ngĩgweta haha ũguo. And so mũthenya ũcio rĩu ndaroka wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, wĩtĩkie ngoma akoragwo ĩrĩ rĩ, ndathiĩ wĩra rĩ, nona kĩndũ thaa mathaa-inĩ ma thaa 5 cia mũthenya, mũirĩtu ũyũ nona twacemania, tũtininĩte wiki kuma tũcemanie, na tũtirĩ tuonana hĩndĩ ĩngĩ. Wa mbere, ndoĩ kũrĩa ndutaga wĩra, ona ndoĩ gwitũ kwa my auntie ndoĩ. Ĩhĩ, hĩndĩ ĩyo ndekĩrire iratũ cia tata, nĩ twathiĩ na kairĩtu kau, tondũ nĩ ndĩrenda kandware kũrĩa ngecangagĩre mbeca ciakwa. No hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu twahĩtania na tata witũ completely. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndaroka wĩra kĩndũ thaa 5 rĩ, mũirĩtu ũrĩa agĩũka wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga wĩra, and then akiuga arenda leave. Do you know, surprisingly, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya mũirĩtu ũcio amenyire atĩa kũrĩa ndutaga wĩra. Haya, hĩndĩ ĩrĩa akinyire rĩ, akĩrwo ndirĩ nduka-inĩ ĩyo ĩ, ndĩ nduka ya rũgongo. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ona nduka ĩyo ya rũgongo ndiũĩ kana onirio nũ. Akĩngora hau, akĩnjĩra, haya, niĩ ngũkĩte gũkuona ĩ, ngwĩre he handũ ndona wĩra Nairobi, wĩra mwega mũno wa backup, wĩra ũrĩa tũrĩhaga wega. Lazaro, rĩmwe mũndũ nĩ ahingagwo maitho na meciria maku makohwo ũtekũmenya. Niĩ ndiambire gwĩciria nĩ backup yake ndathiĩ gwĩka, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩyo na ndikĩrĩ mũini, ndinĩte, so nĩ backup yake hasa ndathiaga gwĩka? I don't know. Wa kerĩ, mũirĩtu anjĩra he wĩra ndona very urgent, na nĩ tuona mũndũ ũgũtũhosti gwake wa kamũira twĩbangĩte, na koguo kũringana na mbeca iria we anjĩrĩte tũrarĩhwo rĩ, ona tũtingĩaninire, tũtiarĩ tũnine wiki ĩmwe kwa mũndũ, tũngĩarĩ well settled. Haya, niĩ ndakwĩra roho ndiĩ nĩ roho ũhana atĩa wanyitire, ngĩhana ta ndagũrũka. Ndathire ngĩra mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte niĩ ndikwenda wĩra, and I just walked out. Ngĩmera ndĩrenda wĩra, tũtiuma ũthũ, hatirĩ kĩndũ tũgucanagia, gũtirĩ kũrĩa ndathiĩ njũĩ, no nĩ ndamwĩra ndĩrenda wĩra, ndĩha mbeca iria ndutĩire wĩra thiĩ. Kwanja hĩndĩ ĩyo ndĩna confidence ĩ taitaga yabatara wĩra ĩ, tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mũirĩtu ũyũ nake nĩ tena kĩũndũ. Ngai, tareke ngwĩre, ona mũthenya ũcio tũtirĩ na kũndũ gwa gũkoma. Maũndũ nĩ mambia gũthũka. Niĩ o kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra, kũrĩa mũthuri ũrĩa akuire, kũrĩa ndathire rĩa mbere rĩ, nĩkuo twathire, twacokire tũgĩthiĩ tũkĩrara kũu ũtukũ ũcio. Hĩndĩ ĩyo ũririkane ndirĩ na nguo ĩngĩ tiga ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. No na mũthenya ũyũ ũngĩ, na wĩtĩkie thĩna nĩ mũũru, no nguo ĩyo ndarĩ nayo mũthenya ũcio nĩyo ndararire nayo kwene, na noyo ndathire nayo Nairobi gwakia. Tuongera rĩu ngĩkĩmera rĩu rĩ, tũbia tũtũ ndarĩhwo, tondũ ndarĩirwo tũbia ndarutĩte thikũ cigana ũna rĩ, ta imagine nĩtuo niĩ tũkũrĩha fare yakwa na yake, nĩtuo twĩnacio mbere na thutha, onake ndarĩ kĩndũ. Na niĩ ndĩreciria nĩ mũndũ wĩna mbia, ndarĩ onaki. Niĩ tũgĩthiĩ Nairobi mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu twathiĩ nĩgetha tũmiti kũ mũndũ ũrĩa ũramwĩrire kwĩna wĩra, tũthiĩ tũkarute. Ngai wa arĩa me muoyo, twĩ njĩra-inĩ nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ 5 cia hwaĩ-inĩ, nĩ hĩndĩ twauma Limuru 5. Ngai, niĩ twĩ njĩra-inĩ akĩnjĩra, "Tareke ngwĩre Liz, niĩ mũirĩtu ũrĩa ngũhũragĩra thimũ nĩ ahoria, nĩ ahoria, koguo tũtingĩaranĩria nake, koguo tũtingĩona wĩra." Nĩ ambia kũgarũrũka maũndũ. Niĩ o hĩndĩ ĩyo meciria makwa ngĩambia kũhũrithania meciria, ngĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ twauma kwene, thaa ici ndingĩcoka gwa tata, nĩ tũramenanire na ndirĩ kũndũ kũngĩ njũĩ na tũtirĩ na mbeca. Niĩ ngĩhũrĩra my cousin thimũ, ngĩmũhũrĩra ng'ania, niĩ rĩ ngũkaga Nairobi taũni handũ na nĩ twacererwo na twĩna mũrata wakwa ĩ, na tũtirĩ na handũ tũngĩthiĩ, no tũke tũkome gwaku? Akĩnjĩra nĩ sawa, ta reke ngwĩre, tondũ waikaraga Rũirũ hĩndĩ ĩyo. Agĩkĩnjĩra wakinya Rũirũ hũrĩra. Ithuĩ tũgĩthiĩ nginya Rũirũ. Twathiĩ Rũirũ rĩ, ona nĩ tũĩ Rũirũ nĩ kũ. Niĩ ona rĩo kwanja hĩndĩ ĩyo by the way ndiarĩ Rũirũ, tondũ niĩ ndiagĩkinyaga Rũirũ biũ, ndathiaga kanitha Kĩhunguro. Tũgĩthiĩ na tũkĩhetũkio na tũtimenye. Ngĩhũrĩra my cousin thimũ, no rĩrĩa o nĩ ndamũhũrĩra thimũ igĩrĩ ithatũ, akĩhoria thimũ. Nĩ kwanyitana, Ngai, nĩ kwanyitana biũ. Niĩ rĩ, mũirĩtu ũyũ ona ndaramaka, ona ndarona tarĩ ũndũ mũnene. Mbia icio twarĩ nacio handũ hakinyire, tondũ rĩu nĩ tũhũtire the whole day, ona tũtikũrĩte rĩ, tũkĩgũra chipo cia 50 tũkĩrĩa, tondũ rĩu nĩ tũhũthĩrire nginya fare, mbeca nĩ gũthira irathira and we have no otherwise. Niĩ rĩ, kwĩ ũtukũ mũno, tondũ ndirikanaga kwarĩ kĩndũ thaa 4, almost thaa 5 cia ũtukũ, twĩ bara tũtururĩirwo, tũtirĩ na kĩndũ twĩ nakĩo ona kana kũndũ tũngĩthiĩ kana tũngĩrara. Mũirĩtu ũcio nĩguo okire na arũme, arũme marĩ atatũ, na ũrĩa hihi mũirĩtu o wothe onawe rĩngĩ wanaringwo itherũ wĩ thĩna-inĩ, anake acio magĩtũringa itherũ, magĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Mwathiĩ kũ?" Tũkĩmera tũtirĩ na handũ tũrathiĩ, tũikarĩte haha o haha. Ta reke ngwĩre, magĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, tũthiĩ gwitũ tũgeke atĩa, tũkarare." Ndire defend na ndiraria hakwa ndiraria hakwa atĩ niĩ ndĩ defend nĩgetha muone ndĩ mwega, ndĩraria kĩrĩa kĩho. Mũirĩtu ũcio nĩ athire na arũme arĩa, no in me, tondũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ, ũngĩririkana atĩrĩrĩ, angĩkorwo haha twĩ Rũirũ rĩ, kanitha witũ wa Kĩhunguro rĩ, nĩ ndĩramenya ndũrĩ kũraihu. Niĩ ndahũrire U-turn hĩndĩ ĩyo mũirĩtu wakwa athiĩ na buĩria ndĩmwĩroreire na arũme arĩa, na agĩthiĩ nao. She never minded, agĩthiĩ na niĩ ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ, niĩ reke ngakome kanitha, tondũ actually ndamenyaga kanitha nĩ gũkomaga mũndũ. Ndathire ngĩrara kanitha, but nĩ ndawalkire distance, ndiarĩ na okay, ndieciragia rĩu niĩ ona ndingĩtarĩria nĩkĩ kĩagiririe ndĩhe ngari ĩnginyie, no niĩ meciria-inĩ makwa nĩ ndonaga nĩ hakuhĩ no gũkinya. Koguo nĩ ndawalkire a very long distance kuma Rũirũ Na rĩu Rũirũ nginya taũni? Kĩhunguro. Nĩ Rũirũ taũni kana nĩ Rũirũ ĩno ya Thika Road? Ya Thika Road, ya toti taũni, ti na kũrĩa thĩiniĩ mũno. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndathi ndarara kanitha. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire rĩu nyambagie kũmaka rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩwaigua niĩ nginya ndoĩ nginya kanitha gwitũ, nginya everything. Rũcinĩ tene kĩndũ thaa 11 mũirĩtu nĩ okire akĩngora kanitha. Yes, nĩ okire akĩngora kanitha. Ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ndacokire rĩu kwĩciria later, what was this? Acokire akĩngora kanitha thaa 11 itokĩrĩte. Niĩ rĩ, Na njugaga ũguo ũndũ ũngĩcokerwo nĩ mwanake wakomaga kũu kanitha, tondũ anjehereirie agĩthiĩ agĩkoma, nĩũĩ gwa kũrinũ kũrĩ tũnyũmba tũingĩ na whatever, agĩkoma kuo niĩ akĩndiga rumu ĩno ĩmwe yarĩ na ũrĩrĩ. Mũirĩtu ũcio okire 5 kanitha gwitũ, atoĩ nĩkuo thomaga, atoĩ kanitha itũ harĩa ĩkoragwo. Haya, oka nĩ ndamakire na ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, wakinya gũkũ atĩa? No akuonia gũkũ, no akwĩra gũkũ nĩkuo ngũkaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire kiugo kĩa mbere rĩu kĩrĩa atũraga anjĩraga, angĩonire nĩ ndĩramaka, akĩnjĩra Liz, ndũkanamake twĩ nawe. That was the main answer ĩrĩa aheire. Na ũndũ ũcio nĩguo atũraga acokagĩra ever ever ever. Angĩonire biũ ta ndĩramaka nĩ ũndũ, anjĩrire ndũkanamake twĩ nawe. He, niĩ nĩ rũgano rũhana atĩa? Kuma hau rĩ, tũtirĩ nginya mbia cia kũgũrwo na iria kanitha, koguo tũtinanyua nginya cai. Nĩ tume Ruiru kĩhunguro, tũikũrũke na bara ya taũni, twambie gũthiĩ magũrũ tondũ tũtirĩ na fare. No twathiĩ magũrũ nĩgetha tũthiĩ tũgĩethaga tũmawĩra. Twaingĩrĩte tũkaingĩra nginya kũndũ twateng'eragio nĩ thigari. Twĩtagwo mĩkora. No Ngai witũ agĩtũthara mũno by the way. Nĩ twaingĩrĩte kũndũ kũingĩ mũno nginya kũrĩa kwa Dr. Matris, tũkaingĩra kũndũ kũingĩ mũno mũno nginya kwa ndĩri cia iria na whatever. No tũtiateithĩkire. Ta reke ngwĩre ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩrĩrĩ, niĩ okorwo Lazaro ndũrĩ wathiĩ taũni magũrũ, kuma kĩhunguro, I went. Nginya Nairobi taũni? Yes. Na tondũ twathiĩ Nairobi taũni magũrũ rĩ, tũtiũĩ twathiĩ kũ. Tũtiũĩ. By the way, it took time tondũ no igua tumĩte rũcinĩ tene mũno na twakinyire Nairobi hwainĩ biũ. Harĩa twathire rĩ, rĩu twathiaga tũkĩũragia wĩra, twakinya Nairobi taũni harĩa Konja rĩ, nĩho twaingĩrire handũ hamwe handũ hendagio nguo. Tũgĩthiĩ tũgĩkora mũtumia warĩ hau. Mũtumia waingĩrĩtie heho tondũ nĩ aringaringagwo. Nĩ aringaringagwo. Rĩu rĩ, agĩtwĩra tũkĩmũria atĩrĩrĩ, ithuĩ kũhana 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 ĩ, no tuone wĩra? Agĩtwĩra no muone wĩra ĩ, nĩ mũgoka rũciũ ngorwo ndaria na mũthuri ĩ, tondũ nĩ tũrendaga andũ a wĩra. Tũgĩkĩroka rũcinĩ, tũkĩrwo nĩ tũrĩrĩhagwo ciringi 300 o mũthenya, no tũrĩrĩhagwo na njĩra ĩno. Nguo iria we wendia nĩcio cirĩandĩkagwo handũ, koguo ũrĩrĩhagwo na kũringana na nguo iria wendia. Na sales. Yes. Tũgĩkĩroka mũthenya wa mbere, tũkĩruta wĩra. Mũthenya wa kerĩ, haiya mũthenya wa mbere nĩ tũkũrĩhwo na twagĩte kwendia nyingĩ rĩ, nĩ tũkũrĩhwo 300. The second day, mũirĩtu wakwa rĩ, athiaga, no, no, yani no ũrigwo nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩbunga macho harĩ andũ othe. Mũirĩtu wakwa athiaga akoya ibuku akandĩka nguo iria ciothe. By the way, nĩwe wendetie nguo iria nyingĩ mũno. Kwandĩka na ibuku rĩu rĩtiakoragwo rĩarĩ ibuku rĩu rĩarĩ handũ rĩaigĩtwo main atĩ gũtingĩoywo, ndũngĩoya ibuku rĩu ũtonanĩtie nguo iria wendia. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio andĩkire nguo nyingĩ, nĩwe watongoretie kwendia nguo. Na ciarĩ cia maheni, ndiũĩ andĩkagĩra kũ maũndũ mau mothe. Hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiũĩ kana nĩ ndakinyĩtie nguo 5 by the way. Nĩ ndirikanaga hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, reke nyambe ngũrenge hanini. No na hau twathiĩ kwandĩkwo, mũthuri ũcio nake arĩ mũ Illuminati. That ũcio nĩ ũndũ woĩkaine ona thaa ici no ũkorwo no ũngĩthiĩ hau, nĩ ũndũ matahithaga. Anyway, nginya aruti a wĩra nĩ moĩ. So rĩmwe nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ, mũkĩaria rĩ, mũkaria mũkirĩte tondũ gũkũ ti kwega. So nĩ tũĩ ũrĩa tũgũikara. Nake mũthuri ũcio ndarĩ nginya kiugo atangĩagwĩtire. No akũ mistreat ũrĩa angĩenda, no agũbute any minute angĩenda. So hwaĩ-inĩ ũcio tũkĩrĩhwo rĩ, niĩ nĩ ndirikanaga ona Zaro ndarĩhirwo 100. Na 100 rĩu ndarĩhirwo ndaikĩirio, ndarĩrogotaga bara, mabathi makĩhetũka, ndarĩrogotaga bara, na ngĩrumwo ciugo njũru mũno nginya ngui, ngĩrwo ndĩ mũlĩzĩ, ngĩrwo Na hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mũkũrinũ? Yes. Ndũrĩ na kĩremba? Ndĩrĩ na kĩremba, Na ona ndirĩ mabiriri. ndaruta handũ kĩremba. Na nguo ya mabiriri? Ndĩrĩ ona, kwanja hĩndĩ ĩyo ndekĩraga mabiriri mega mũno, ndiekĩraga ona nguo ta ici itarĩ mabiriri. Rĩu rĩ, niĩ 100 rĩakwa ngĩkĩrogota bara na ngĩkĩiganĩra ngĩkena mũno, tondũ ndoragia Ngai ndĩriuma thaa cigana nĩ tondũ mũndũ nĩ eyũĩ. Angĩkorwo wĩ mũndũ wa kũrakara nĩ ũrorio ũriuma thaa cigana handũ mũtigaikanĩrie mĩario tondũ already nĩ wĩrĩtwo mũndũ ũyũ nũ. Na hĩndĩ ĩyo mũraikara kũ? Haya, okay, ndoka ndinakwĩra harĩa tũraikara. Twakinya Nairobi hĩndĩ ĩyo twaria na mũtumia ũrĩa atwĩra tũroke wĩra rũciũ rĩ, tũtirĩ na nguo ingĩ. Ta makona, ngwĩciria mũthenya ũcio nĩguo ndanaikara na gĩko kĩingĩ mũno. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo kuma nguo ya iyo ndirĩ ndĩracenjia rĩ, ndĩrĩ o ũrĩa ndarĩ. No ndiarĩ na otherwise. Rĩu twerwo tũroke wĩra rũciũ rĩ. No nĩ ũragĩthamba. Kũ ngethambĩra kũ? Ndiethambaga. Anyway, na No maitho. Nginya maitho mau ndirethamba. Okay, Rosero, ndirethambĩra kũ? Ĩ kanitha. Kanitha nokuo ndethambĩire tũkiuma rũcinĩ rũu, na ndethambĩire anga o maitho peke yake, but according nĩ ũrĩa ndamakire rĩ, ona no korwo ndehutahutirie tu hanini. Nĩ wega kwaragia ma. Haya, ngũkũrega harĩa tũraikara hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũroke wĩra. Twerwo tũroke wĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ, tũkĩũrania atĩrĩ na mũirĩtu rĩu, tondũ nĩ twerwo tũroke wĩra rĩ, tũtirĩ na nguo, no nginya tũgĩre nguo citũ Rĩmuru, na tũtikaraga kũndũ kũmwe, ndiũĩ kana tũgũcigĩra ithuerĩ, tũtirĩ nginya bĩa. Tũkĩrana atĩrĩrĩ, akĩnjĩra, "Niĩ Liz rĩ, gũkũ niĩ nĩ ndĩ arata maigana ũna, we ũgũthiĩ Rĩmuru, niĩ nguo ciakwa nĩ ndatigĩte ndabanga na ngane cũnja." Mũirĩtu ũyũ arĩ na ndeto bani, koguo nĩ ta mũndũ wabangĩte nĩ arathiĩ kũndũ. "Nguo ciakwa nĩ ndabangĩte na ngaiga gwa cũnja ĩ, koguo we wathiĩ woya nguo ciaku gwa tata wanyu rĩ, ũgũthiĩ wĩre cũnja akũne nguo ciakwa. Niĩ nani ndigwo ngĩetha kũrĩa tũkũrara ũmũthĩ kamũira twĩbangĩte." Nĩguo ndekire na ngĩthiĩ, tondũ ona ndacokaga ũtukũ mũno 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 mũno. Ngĩaria ũguo, he arata akwa mangĩmenya ũhoro ũcio ndĩrauga nĩma, tondũ nĩ twacokire tũgĩcemania nao taũni kwĩ ũtukũ mũno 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 makĩria. Na rĩrĩa twacemanirie na andũ acio ũtukũ rĩ, ndaria ũhoro wa andũ manjũĩ mũno na angĩ nĩ atungatĩri, koguo they can testify. Ndiararire Rĩmuru ona ndathiĩ kwĩ hwainĩ mũno. Ngĩgĩthiĩ ngĩoya nguo, ngĩũka nacio. Rĩrĩa ndokire, ngĩũria mũirĩtu ũyũ kana nĩonire handũ rĩ, ai, akĩnjĩra ca. Rĩu rĩ, rĩa mbere rĩ, at first nĩ twambire ithuĩ twathiĩte nginya gwetha mĩkawa ya gũkoma, tũgetha lodgings cia gũkoma. Niĩ nginya ona hĩndĩ ĩyo niĩ ndioĩ nginya lodging ikomagwo nĩ atioĩ, but I don't know. No rĩu twakinyĩte hau, tũtiarĩ na otherwise. No rĩu ona kũrĩa twathiĩ kũria gwa gũkoma rĩ, ũgathiĩ ũkerwo nĩ mbia fulani. Tũkoria Gũtirĩ. Mũndũ ũmwe kana ithuerĩ, tũkerwo mũndũ ũmwe. Ai, tũkaigua tũtirĩ ona tũtingĩkinya kuota ya mbeca icio. Rĩu Ngai nĩho atigire agĩteithia, tũgĩkora mũthuri wendagia tũguo hau ũguo, hau ũguo Nyamakima, na tũkĩaragia na mũthuri ũcio, tũkĩmũtua mũrata. Na mũthuri ũcio, nĩ tondũ wa ũrĩa tũiguĩrĩire tha, tondũ no arona ũrĩa tũthiũrũrũkire, tũkĩmwĩra ithuĩ twetha kũndũ guothe tũngĩkoma nĩ twaga, tũkĩmwĩra ĩka ũguo ĩ, angĩkorwo no ũtũteithie ĩ, tũteithie kuo ũmũthĩ, rũciũ nĩ tũgebanga. No nĩ tũramenya wega ĩ, okay, no nĩ tũrecirĩrĩria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twandĩkwo wĩra, nĩ tuona wĩra, koguo no kũroka rĩ, nĩ tũreka mathabu ma 300 o mũthenya tũrĩ erĩ, koguo tũkona rĩngĩ tũkĩnina wiki nĩ tũgũkorwo tuona mbeca cia gũkombora nyũmba. Aya ĩ, niĩ rĩ, mwanake ũcio aikaraga Mwiki, aikaraga Mwiki. Rĩu nĩguo ndacokire kũ note later atĩ mũthuri ũcio aikaraga Mwiki, harĩa ona itangĩgũtwara ona ũmũthĩ. O ti mwanake, nĩ mũthuri. Ĩĩ. Wamba kũmwĩta mwanake. Rĩu anga niĩ ndikana ngũmwĩta mũthuri mwanake, no arĩ mwanake tondũ ndarĩ na mũtumia, no nĩ arĩ na kairĩtu gokaga rĩmwe rĩmwe, so no njuge arĩ o mwanake, arĩ o mwanake. Agĩtwĩra tũgũthiĩ na inyuĩ gwakwa ĩ, mũthiĩ mũrare ũmũthĩ, rũciũ mwĩbange. Tũkĩmwĩra nĩ sawa. Tũgĩthiĩ tũkĩrara kũu, tũgĩikara. No ndiũĩ kana nĩ wega kuga, no hĩndĩ ĩrĩa twakinyire kwa mwanake ũcio kana kwa mũthuri ũcio rĩ, mũirĩtu ũrĩa nake nĩ ahanire ningĩ ta arenda gwĩka maũndũ marĩa make ekaga. Reke njoke thutha hanini. Mũirĩtu ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa twaranagĩria nake, nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, "Niĩ Liz no nyende kuma gwa sister yakwa, tondũ sister yakwa rĩ, nĩ mũhoi wa ngoma. Nĩkĩ anjigaga gwake ndĩmũrĩithĩrie nyoka, ngaheaga nyoka yake kĩ irio na cũrũ and whatever." Akĩnjĩra mũthenya ũmwe nĩ aheire anga nyoka ĩyo, anga cũrũ mũhiũ, anga irio hiũ, anga ikĩhĩa, anga whatever, makĩhĩtania. But ngĩũria mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, ndĩrĩ ona roho wa Ngai iwe yangĩgũikia roho-inĩ ũcio? Akĩnjĩra we ona ndoĩ kana nĩ gũikio aikirio, tondũ nĩ ekaga maũndũ mangĩ akarigwo. Na niĩ mũirĩtu ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ, Lazaro, ndiumire menyete kwao nĩkũ, ndiumire menyete athomaga kanitha ĩrĩkũ, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ aranjĩra gwitũ nĩ kũna, rũciũ akanjĩra nĩ kũna, rũciũ akanjĩra nĩ kũna. Yani ti mũndũ ũngĩmenya details ciake even today. Twaikara kwa mũthuri ũrĩa rĩ, gũgĩkia ũtukũ ũcio ũmwe, nĩ njugaga nĩ abangire mũthuri ũcio, nĩ amwĩkire maũndũ marĩa magĩkagwo andũ arĩa marenda gũgĩkĩhio, let me say so. No rĩu maũndũ macio mothe ndĩroka kũ notice later, tondũ rĩu rĩ, mũndũrũme wa kawaida rĩ, mũtingĩkoma nyũmba ĩmwe na mũhiki na rĩngĩ ona mwage gwĩka maũndũ rĩngĩ ma gũkomania, reke njuge ũguo. So mũthuri ũcio nĩ akinyĩirwo handũ, nĩ akinyĩre ũtukũ ũcio rĩ, Mũthuri ũcio nĩ arĩ na itua rĩa atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩrĩkomaga na ũyũ ũrĩrĩ tondũ nĩ single, ũmwe agakoma gĩtanda, rũciũ tũgakoma na ũyũ ũngĩ ũrĩrĩ, ũcio ũngĩ agakoma gĩtĩ-inĩ. Reke ngwĩre mũthenya wa mbere niĩ nĩ niĩ ndarĩ ngome ũrĩrĩ ũcio, no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ no ngome gĩtĩ-inĩ ndĩ sawa. Mũirĩtu ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, Liz, kana nĩkĩ ũretigĩra? Ngĩmwĩra aca, niĩ ndirenda gũkoma kĩ, ndirenda gũkoma ũrĩrĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ reke ngome ũrĩrĩ arĩ niĩ. Rĩu niĩ ona rĩmwe meciria maitũ rĩmwe nĩ maingĩragwo nĩ roho wa waganu, na nĩ sorry, rĩmwe nĩ ndathikagĩrĩria nga mũirĩtu ndagakĩone ũru ndĩ gĩtĩ-inĩ, ngĩkore nake mũthuri nĩ akĩonire mũtumia. Aya, gũtirĩ kĩndũ ndaiguire ona kĩ gũgĩkĩa. Mũirĩtu na agĩthiĩ na mbere na gũkoma ũrĩrĩ, niĩ naniĩ ngĩkoma gĩtĩ-inĩ. But ndiamenyaga mũthuri witũ rĩ, harĩ o kaũndũ ekirwo, tondũ nĩ okĩraga rũcinĩ, egũkĩra ta kwanza okĩraga ta mũtumia, atũrugĩre cai, ahure nyũmba, athi wĩra, na auma kũrĩa auma wĩra okaga akarehe mbeca ciake ciothe. Na ithuĩ tũkĩhũra nguo citũ tũtingĩmũhũrĩra ciake. Yani ngĩambia kuona tũmaũndũ very different. Ithuĩ twĩ gwake, no ahanĩte tarĩ we mũgeni, na ahanĩte tarĩ mũirĩtu wa nyũmba ĩyo, tondũ araruta mawĩra mothe accordingly, araruta mawĩra mothe tarĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo. Ngĩambia hĩndĩ ĩyo meciria makwa rĩ, niĩ reke hakwa njuge na ndikũhenania, niĩ ndanaikara na andũ mena roho ũcio wa ngoma, no Ngai ndarĩ areka manjikie thĩinĩ waguo. Kĩndũ ndanekwo niĩ, ndanohwo meciria na ndathiĩ kana nguga kũritio, reke njuge kiugo kĩu tondũ nĩkĩo kĩagĩrĩire, nĩkĩo mũkũnyita wega, nĩ tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩekire itarĩ na mũirĩtu ũcio, gũtirĩ kũndũ ingĩathire itarĩ na mũirĩtu ũcio, in which rĩmwe nĩ njugaga he hĩndĩ ndakinyire harĩa Roysambu, nĩ thiaga ngarora kana ndĩho, ndĩ muoyo. Niĩ Roysambu nĩ ngururĩtio nĩ mbathi twĩna mũirĩtu ũyũ tumĩte handũ, tondũ he handũ hakinyĩte tũgathiaga Blue Springs every day, itoĩ twathiaga nakĩ, na nĩ twathiaga Blue na tũkarĩa. Ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra twarĩaga na mbia ciumĩte kũ. Kwanza habĩa nĩho hamakagia. Mũthenya ũmwe twakinya Roysambu rĩ, okay, tũtanamba gũkinya na kũu guothe nĩ ndĩrarũgĩrĩra rũgano. Nona twakinya rĩu kwa mũthuri ũrĩa rĩ, tũkĩambĩrĩria gũikara maica mahana ũguo until rĩu handũ twakinyire nĩ tũrenda kuma gwake, na tondũ tũrenda kuma gwake, tũrenda kũra nĩgetha ndagatũrie twathiĩ kũ. Mũirĩtu tũgĩthiĩ tũkĩrana mũthenya ũmwe, mũthuri ũcio athiĩ wĩra rĩ, tũkiuma na ithuĩ tũgĩthiĩ kũu Mwĩki taũni. Ndacokire kũmenya rĩta kwarĩ Mwĩki, ndiakũĩ. Tũkĩrana reke tũthiĩ twethe wĩra ĩ, onokorwo nĩ wĩra wa nyũmba tũkuona, na noguo twekire. So kairĩtu kau tondũ nĩko konire wĩra ge ka mbere rĩ, harĩa twatigĩte twahithia nguo, tondũ twaumĩte na nguo tũgĩthiĩ gwetha wĩra rĩ, gathire rĩ, tondũ nĩko ketirwo mbere yakwa nĩ mũtumia ũngĩ wa wĩra, gagĩthiĩ harĩa twaigĩte nguo, gathire gakĩruta nguo nginya ciakwa, gagĩkua nguo ciakwa imwe. And I can confidently say hau nĩho ndambirie kuona tũmaũndũ twacenjirie na njĩra nene mũno makĩria, na hau nĩho ndatuire itua rĩa gũthiĩ gwĩkwo deliverance. It was not good at all harĩ niĩ, tondũ marĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa hihi mekĩkire thutha ũcio. Ndikana nĩ nguo ciakwa ciahũthĩkĩte kana nĩkĩ kĩahũthĩkĩte. And remember, she was my great friend. Mambe maririkane hau, she was my great friend and best friend. And best, itangĩahotire gũthiĩ handũ itarĩ nake. But ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire mbere yakwa agĩthiĩ akĩoya nguo ciakwa imwe rĩ, na niĩ ndetagwo hwainĩ he mũtumia ũrĩa wendaga mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba. Yaiya, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, no ndigũikara thikũ nyingĩ tondũ ndaikarire ndukũ inya, four. Kĩrĩa gĩgũtũma njikare ndukũ ya kana thiĩ rĩ, ti atĩ nĩ wĩra itahotaga kũruta, no kwĩ ngoma yaharũkire mũthuri wa mũciĩ ũcio, nĩ tondũ nĩ athuri arĩa mokaga mahinda kwa mahinda, koguo arutaga wĩra thikũ nyingĩ agacoka agoka weekend. Mũthenya ũmwe rĩrĩa okire agĩkora haiya gũkũ nĩ kwandĩkirwo kairĩtu. He agĩkĩona ti anga rĩu ningĩ maũndũ nĩ makĩagĩra mũno, nĩona mũtumia. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngorire rĩ, I could not face that man, tondũ ndamuonire niĩ ngĩamba ngĩmaka. Yani arĩ mũthuri ũhana Goliath, nĩ mũnene ta kĩ, nĩ mũnene biũ. Niĩ rĩrĩa ndamuonire rĩ, okay, obvious mũndũrũme ũrenda gũkwagania nĩ ũkũmenya. Noguo ekire, amenyaga ekire ũru ndungata ya Ngai, no niĩ ndagĩkire ũndũ naniĩ. So hau nĩho ndorire. Ah, karĩa karĩa atige gwĩka. Ĩhĩ, obvious nĩ ũramenya nĩ ekũhana ta arenda kũnjikia magerio-inĩ, na nginya tũgĩkinyania handũ ngĩona we mũndũ ũyũ nĩ ekũnyita kĩa hinya rĩu. Niĩ nĩ kuma ndaumire, tondũ ndirikanaga kanyũmba kau gatiarĩ kanene, karĩ kanyũmba gakunderu ũndũ rĩu ona ndarĩ njugaga ndarĩ mũgĩ, na ndikuga ndarĩ mũgĩ, no no njuge hau nĩ Ngai wahũthĩkire we mwene, tondũ angĩaingĩrire nyũmba ĩyo ahinge mũrango rĩ, ndiarĩ na otherwise. Karĩ kanyũmba kanini mũno. Niĩ ngĩũra, tondũ mũtumia wake niĩ nginya mũthĩ ndindamenya arĩ mũtumia warutaga wĩra ũrĩkũ na arĩ bishop. Mũtumia okaga thaa 6 nginya thaa 6, thaa 7 cia ũtukũ. Koguo na ndĩrora ũtukũ, ndirora atĩ mũthenya. Ndĩrora ũtukũ kĩndũ thaa 2, thaa 3-inĩ hau nĩguo ndorire. Ndora ndacokire o kwĩ mwanake ũrĩa twaikaraga gwake, onakorwo nĩ tuorire na tũtimwĩre. Ndacokire o gwake, ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra fulani fulani, niĩ kũrĩa ndĩrandĩkĩtwo wĩra rĩ, niĩ gwathi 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 na nĩ ndora, koguo ndĩ bara na ndirĩ na fare. Na ndirĩ. Ũkangũngĩre. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio already nĩ arehete kairĩtu gake gwake, koguo karĩ kũu. Magĩũka erĩ, tondũ nĩ tuoyaine na nginya kairĩtu kau, magĩũka makĩndũnga, tũkĩinũka. Rĩu rĩ, after like 2 days nĩguo twagĩrire nguo ciakwa kũu. Ngĩũka gĩgĩikara kwa mũthuri ũcio o hĩndĩ ĩngĩ nginya rĩrĩa ndonire ningĩ wĩra wa nyũmba harĩa Zima. O wĩra wa nyũmba? Iyo, wĩra wa nyũmba Zima. Haya, hĩndĩ ĩyo maroho anga no maraniandama. Mũirĩtu wakwa ndamũhũrĩra thimũ andehere nguo ciakwa iria oire rĩ, atindaga akĩnjĩra nĩ ndĩrakũrehera, nĩ tũcemanie hana, ngathiĩ ndoke. So tuoranirwo ũguo, by the way, tuoranirwo na mũirĩtu ũcio ũguo until today, no no mũthĩ ũyũ ingĩmuona ndiũĩ kana no ndamũririkana nginya thura. Nĩkĩ kĩratũma uge atĩ nĩ ta mũhoi wa roho wa ngoma kana ta Illuminati ũguo? Karĩ kĩ, karĩ iũndũ irĩkũ ira science irĩkũ irakuonia maũndũ macio? Haya, he maũndũ maigana ũna ngũtarĩria haha marĩa niĩ ndonire, na ndigũtarĩria mothe tondũ yarĩ a life, yarĩ ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre, kuonaga maũndũ funny everyday. Mũthenya ũmwe, ũndũ ũrĩa wamakirie until now, nĩ tũthiĩte o tũgĩthiĩ mburu ĩyo ndĩrakwĩra rĩ, harĩa Roysambu. Ta rĩu, for example, tũgũthiaga nawe handũ, tũgũcukagĩra handũ hana, we wacuka mbere yakwa, koguo harĩa tũracukĩra nĩ niĩ wa mũico gũcuka. Ngari ĩkũre, agĩcuka wa mbere na agĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa gũthiĩ na taũni, koguo ngari ĩrĩa tuokĩte nayo rĩ, ndĩathire na taũni, yokire hũrĩte roundabout harĩa ũgĩgĩikũrũka na mwena wa 44. Ngwĩciria nĩ ũra understand harĩa Roysambu roundabout. Koguo nĩ tũcukei tũthiĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ngari cia gũikũrũka ũguo na mburu kana ngari cia gũthiĩ na taũni. Mũirĩtu wakwa acukire ihenya ihenya agĩthiĩ mũkĩra ũrĩa. Niĩ nĩ ndĩracukire ndĩ wa mũico, no hĩndĩ ĩrĩa ndacukire itanakinya thĩ rĩ, tondũ ndacukithirie kũgũrũ kũmwe thĩ, ndirikanaga wega ga scenario kau, ndakinyithirie kũgũrũ kũmwe thĩ na nĩ nyitĩrĩire cuma, no na ngari ĩrenda gũthiĩ, makanga e mũrango-inĩ, no tondũ nginya ngithĩtie kũgũrũ kũmwe thĩ na kũmwe gwĩ thĩiniĩ, guoko kũmwe gwĩ cuma-inĩ na kũmwe gũkĩrĩ thĩ, niĩ makanga akĩhũra ngari ĩgĩthiĩ. What happened is that nginya ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga, like, was it a blind, ndiũĩ kana mũndũ ũcio arĩ blind kana nĩkĩ, tondũ nĩ aranyona, abiria nĩ maranyona, no nĩ ekũringa ngari ĩgĩthiĩ, niĩ kũgũrũ gwakwa kũmwe gwĩ thĩ na kũmwe gwĩ thĩiniĩ na nyitĩrĩire cuma, koguo nĩ ndakururirio itekũhota. Rĩu ndarigagwo nĩ ndekie cuma. Atĩrĩrĩ, atĩ kĩratũ nĩ kĩauma ndira? Kĩratũ nĩ kĩauma ndira, na nĩ ũĩ wega ta rĩu iratũ iratũ ciganaine rĩ, kĩratũ kĩmwe kĩauma ndira, obvious ũbatiĩ kũigua kĩmwe nĩ kĩathiĩ thĩ. Niĩ nĩ maũndũ ta maũndũ nĩ ta maũndũ historical. Niĩ ndiaiguire kĩratũ, niĩ ndiaiguire ndacenjia kĩndũ. Nĩ ndathire he ka distance we kanini itaiguĩte atĩ kũgũrũ gwakwa nĩ gwacenjia. Rĩu rĩ, twakinya handũ nĩguo ndaiguire biũ ndirĩ na ndira. Ngĩrũgama, haiya, ngĩũria mũirĩtu atĩrĩrĩ, ndira yakwa yumĩire kũ na ĩthire kũ? Anjĩrire ndoĩ, no na twakinya mũciĩ, bagi-inĩ yake rĩ, nĩho ndira yakwa yarĩ. Arutĩire kũ ndira? Niĩ ndiũĩ. Na ngĩmũria atĩrĩrĩ, ng'ania ĩ ndakũria ndira yakwa yũrĩire kwa njĩra ndũĩ, na rĩu thaa ici bagi-inĩ yaku. Anjĩra atĩrĩrĩ, ah, niĩ nĩ ndiganĩirwo, ndĩmĩoire na ndamĩikia bagi na ndiririkane. Ngai. Ma, okay, ngĩambia gũtuĩka confused mũno about maũndũ make na maũndũ marĩa mothe ndekaga rĩ. Niĩ nginya nĩ ndahenanagia mũciĩ ndĩ wĩra, no ndirĩ wĩra, tondũ ndirenda kũranwo na mũrata ũyũ wakwa, no hatirĩ kĩndũ tũra gain ona kĩ ona kĩ ona kĩ. No njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thabarĩ yakwa na mũrata ũcio ingĩta mũrata, tondũ arĩ mũrata wakwa at that time. Nĩ thabarĩ yarĩ na marĩ na mathĩna maingĩ mũno na mageca maingĩ biũ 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 biũ, tondũ thĩinĩ wa ndũgũ ĩyo rĩ, harĩ o tũmaũndũ ndekorire niĩ nĩ ndekire na ti kwenda ndendete. Ndekorire thĩinĩ wa maũndũ macio nĩ ndameka, rĩngĩ o mũndũ wothe ndangĩaiguire, ndangĩonire me maũndũ mega. Ona Ngai we mwene nĩ njũĩ nĩ onaga biũ ti maũndũ mega. No ma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ nĩ tondũ wa influence ya arata. Ũgekora wĩ handũ, ũgekora wĩ hatĩka-inĩ, ũgatukanĩrwo na andũ arĩa megwĩkĩte ũru nĩ tondũ nĩ uma gatagatĩ-inĩ ka arata ũtagũbatiĩ gũkorwo nao. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ thabarĩ yakwa na mũirĩtu. Na mũirĩtu ũcio rĩ, ũmũthĩ no ũmuonaga kana no ũmũiguaga? Ona ndingĩkwĩra athire kũ, na ndakorwo ona ingĩmuona thaa ici ndiũĩ kana no ndĩmũririkane. And then itanauma hau ũguo rĩ, harĩa ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba harĩa Zima rĩ, niĩ mũtumia ũcio nake twahĩtanĩirie kanitha. Ndarĩ ũndũ endaga kũigua wĩgiĩ kanitha kana Ngai kana whatever. Nake ndeciragia kana kũringana na maũndũ marĩa hihi anjĩkanagia, tondũ by the time ndamwĩrire nĩ ndĩrathiĩ camp, twahĩtanirie niĩ nĩ ndĩrathiĩ youth camp, na tũkĩhĩtania biũ, akĩigua ndangĩũmĩrĩria, anyingatire ũtukũ ũtukũ. So niĩ ona nĩ anyingata rĩu, harĩa ndathire ngĩetherwo ha gũkoma nĩ mũrata wakwa, akĩnĩ connect na cousin yake. So cousin yake nĩ airĩtu aya rĩrĩ nĩ manyuaga, nĩ mathiaga ũtukũ kĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩũĩ maũndũ ta macio ma waganu. Rĩu mũirĩtu ũcio mũthenya ũmwe thiĩte gwetha wĩra, ngathiĩ na cabi ciake, na nĩ niĩ ũgĩtigĩte mũciĩ, nĩ ndararire ndĩ wika rĩ, rĩakorire ndirĩ kuo, akĩrakara na akĩnyingata nake. So ndirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ na ndirĩ na mbia nyingĩ. Mbia iria ndĩ nacio no cinginyirie gwitũ tu, hatarĩ kĩndũ ingĩgũra thutha wa mĩaka ĩyo yothe njikarĩte Nairobi. So niĩ no njuge nĩ njemanĩtie na andũ rĩrĩ, andũ a mĩthemba ta ĩyo. Niĩ no njuge nĩ njemanĩtie na kana nĩ njikaranĩtie bado niĩ na andũ acio Na a we Illuminati. Mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩ weka mũndũ ũru? Aca. Okay, ndingiuga ca, tondũ ndirĩ no korwo hihi ndaneka mũndũ ũru akaigua nĩ ndigũbatiĩ kũmwĩka ũguo, na rĩngĩ ngaga kũmenya. No kana nĩ gwĩka mũndũ ũru na njĩra ĩhana atĩa? Tiguo ndĩrakiuga atĩ ũgakorwo ũkiuga atĩrĩ, na mũndũ ũcio ndiamwĩkire, nĩ ndamũhĩtĩirie. Niĩ nĩ hinya mũno. Nĩ hinya mũno, tondũ before rĩ, ta rĩu ndauma cukuru rĩ, no igua ndathiĩ ndaikara na aciari arĩa kana na andũ arĩa tũyaine, koguo ona gũtirĩ kũndũ ndĩrahota gũthiĩ. Ndauma kũu nĩ ndathiĩ kwa my aunty, rĩu hau nĩho twacemania na mũirĩtu ũcio. So kĩ season kĩu gĩothe niĩ ndirĩ na mũrata ndĩracera nake, na ona ndirĩ kũndũ ingĩhota gũthiĩ ndĩ wika, tũratinda na mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ. Yes, niĩ ndingiuga he mũndũ ndĩ ndanekĩra ndaneka ũru. Furthermore, na nĩ ndanekwo ũru mũno, tondũ niĩ ona itanoka nginya ona itana ta rĩu, okay, ndĩ mũmemerekia, na itanoka gũtuĩka mũmemerekia rĩ, there was a process, tondũ kũndũ kũrĩa ndathire gũikara rĩ, o nĩgetha nyone kana nĩ nguona mbia cia kwĩrĩhĩra nyũmba rĩ, also mũciĩ ũcio nĩ kwagĩire ka conflict kanini, and that the father of that house nake akĩnyitwo nĩ roho wa ngoma. Onake ingiuga atĩrĩrĩ, onake nĩ akinyĩrĩirwo nĩ handũ na akĩenda kũnjĩka ũru, reke njuge kũni rape, that is it. Gwĩka ũru nĩ gũkũrape. Yes. Tondũ mũthuri ũgũgĩkinya handũ nginya agakuonithagia atĩ wĩra ũcio ũrathiĩ ndũbatiĩ gũka thaa ici rĩ, na we nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo rĩ, mũndũ ũcio rĩu akĩambia gwetha tũbara twa mũthemba. Na mũthenya ũmwe rĩrĩa atuĩkire mũkari mũno harĩ niĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ, andũ othe nĩ mathire cuguri ciao, rĩu nĩ niĩ ndigarĩtwo, tondũ ndagĩthiaga wĩra studio kĩndũ mathaa ma hwaĩ-inĩ thaa 10. Rĩu twatigagwo nake kaingĩ. Rĩu mũthenya ũcio nĩ aregire gũthiĩ wĩra onake, tũgĩtigwo kũu, akĩhanda mũno, akĩnjĩra gwakwa gũtinũka gwanga thaa 1. Ndaumaga wĩra studio thaa 2 na ndĩrĩkinya rĩngĩ thaa 2:30 kana thaa 3, tondũ nĩ haraihu. Akĩambia rĩu kũrehe tũ complain tũingĩ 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 tũingĩ, no rĩu nĩ egũkũhe option ĩmwe, angĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩrie gũkaga thaa icio rĩ. Rĩu ngĩkĩona haiya mũthuri nĩguo ĩ, niĩ ndahũrĩre my aunty ningĩ thimũ. Hakorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ gũkaga thaa icio. Yes, no ngomire nake. Kahembe ka ũkĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩ, niĩ ndingĩhota, andũ a Ngai, ndingĩahotire gwĩka ũguo, ndingĩahotire gwĩka ũguo. Ũtige. Hĩndĩ ndũngĩahotire, tondũ thaa icio no ũhote. Na ndĩramenya rĩu hĩndĩ ĩyo naguo bado nĩndĩretigĩra. Niĩ ndirĩ ndekora kwanza, especially nĩ mũthuri wene na ndĩ kwene bado hĩndĩ ĩyo. Na ningĩ rĩu nĩ gĩconoko kĩarĩ kĩnene mũno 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 mũno. Ndirauga atĩ thaa ici no njĩke ũguo, no ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo thaa ici tiguo ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo. Koguo korwo nĩ hĩndĩ ĩno no wĩtĩkĩre? Ndingĩtĩkĩra. Aca. Ndĩrona he handũ tũra confuse, tondũ harĩ Hĩndĩ ĩyo. Ndingĩtĩkĩra, no no korwo nĩ ta thaa ici rĩ, ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkũraga noguo meciria maragĩthiĩ matengeretie mũndũ na merirĩria ma mwĩrĩ. Ĩni, kaĩ nũ ũngĩgĩtũra gũkena? Koguo gũtikĩrĩ mũndũ ũthũire mwago. Gũtirĩ mũndũ ũgĩthũra kuona mwago. Gũtirĩ mũndũ ũthũire mwago. Na rĩu tondũ wakĩona free rĩ, free. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mĩaka yaku ĩkĩrĩ o mĩnini. Ndarĩ na mĩaka mĩnini mũno, by the way. Ndiarĩ na mĩaka mĩingĩ ya gwĩtiria maũndũ mangĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩngĩ ingĩagĩire na trauma nene mũno makĩria ya gũkorwo kũrĩa ndĩrathiĩte kũhostwo kana gũteithĩrĩrio gũikara rĩ, nĩkuo ndaruta kĩronda kĩa ngoro. No itanakinya hau, Ngai akĩndeithia, ngĩhũrĩra my auntie marĩ o area cia kũu Naikuru thimũ, ngĩmera, "Auntie, wathiĩ ũũ no ũũ no niĩ ngĩrai." Kwanja ndiamũheire option ĩngĩ, ndamwĩrire ngĩrai thaa ici. Noguo ekire, akĩngĩra, and she rescued me na tũgĩgĩikaranga nake, and that was it. And within that process, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũthiĩ kũingĩra media yakwa ya mbere yetagwo Ithaga FM. Kũu nĩkuo ndaingĩrire kwa mbere. Na but reke ngwĩre challenges nyingĩ iria ndagereire hĩndĩ ĩyo, na nĩ wega kwaragia ma, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aturagwo no ũkaremwo kwĩyaria, ũkarĩagwo nĩ kĩronda kĩa ngoro wĩ wika. Ndagereire tũmaũndũ twarĩ ho tũritũ mũno, tondũ gũkũ ndathiĩ redio kwa mbere rĩ, nĩ tũtiarĩhagwo anyway. Twaheagwo fare theri na nĩ rĩmwe rĩmwe. Koguo rĩ, auntie wakwa nĩ arakinya handũ nĩwe ũrahe nginya fare, nĩwe ũrahe mabataro marĩa ndĩrenda, no nĩ akinyire handũ onake ta mũndũ rĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. There was conflict, tũmaũndũ tũingĩ mũno twathiaga na mbere tũrĩa twaturithirie ngoro yakwa na tũkĩndura na njĩra ĩmwe nene mũno mũno mũno, ũndũ ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ngoro yakwa nĩ ya okay, onokorwo nĩ ndatũrekirie rĩ, but still nĩ njiguaga nĩ ndagĩire na gascar. Ndi expectaga my auntie rĩngĩ no tũkinyanie hau ndĩkore ngĩka maũndũ-inĩ mangĩ ta macio ũguo. Ona kuo njugaga atĩrĩrĩ, he handũ hakinyĩte ndimenyaga kũrĩa rũhonge waumĩte wa ngoma. Nĩ ndekoraga tũmaũndũ tũngĩ tũkĩhanĩkĩra twĩna ruo, tũmaũndũ tũta mũndũ atangĩhota kũ understand. Kũndũ ndekorire ona nginya nĩ ndahĩte, korwo ona no hote kũmuonia, nĩ ndahĩte nĩ pressure cooker, which is so risky. Meciria makwa itoĩ kũrĩa mathiĩte rĩ, niĩ ngeĩra thiĩ ũrute pressure cooker riko. O hĩndĩ ndamĩruta, ona itaikarĩte ndagĩka cigana ũna rĩ, ngeĩra reke ngamĩkunũre, niĩ nĩ horire nyamũ. Na ũmenye pressure cooker ndĩngĩkĩhora na ndagĩka ĩmwe. Rĩu niĩ ndathire ngĩkunũra pressure yakwa ngenete. Ndakunĩkirwo, ndambire ngĩkunĩkwo nĩ ngunĩko. Nomenya ĩkunũka ĩkunũkaga na pressure. Ĩgĩkunũka ĩkĩngũtha, ĩgĩcoka maĩ ndandugaga managu, managu marĩa mothe marĩ kũu makĩminjũkĩra, ngĩhĩa mũno magũrũ na moko. It was yani rwarĩ rũgano rũru, tondũ ndirikanaga warĩ mũthenya wa kũrũgia mwaka. Ngĩciria nĩ ngũiguĩrwo tha rĩ nyũmba ĩyo rĩ, ngĩkora ca, gũtitũraga tha. Ĩĩ, ngĩkora gũtitũraga tha. So gũkorwo nĩ niĩ ndahanĩte rĩngĩ, ndikana nguga ndatuĩkĩte ta mũruti wa nyũmba wa wĩra kũu kwa my aunt. Kwaria ciugo ici, tondũ ndiraciaria ciĩ thiri, nĩ ciugo iria ingĩcokere ona ĩho na nĩoĩ ndahanĩte tarĩ nĩ mũruti wake wa wĩra, tondũ ona ingĩathire nyandĩkwo handũ wĩra rĩ, nĩ ndirikanaga nĩ abutithĩtie handũ mawĩra maita merĩ. Wathiĩ kũria andũ wĩra handũ akamenya agoka gũbutithia. Kũndũ ndandĩkĩtwo nduka-inĩ, agathiĩ akori mũtumia ũcio ũrandĩkire mũirĩtu wakwa wĩtaũ na makenda kũrũa. Mũtumia akaigua ndangĩũmĩrĩria ruo ta rũu, agabuta. Ngathiĩ hangĩ, akahũrĩra thimũ anegenetie rĩ, conman magoka makanjia Mpesa that same minute. He kĩndũ inũkire ngĩrĩraga, ngĩkĩmera rĩu agĩkorwo nĩ kũrehagĩra ruo rũrũ ruothe ũtindage ũkĩnegenia, rĩu rora maũndũ marĩa wandehithĩrĩria. Ngĩmwĩra nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, akĩnjĩra ca, rĩu no twarĩrĩrie nĩ andũ arĩa rĩrĩ angĩkũhĩtĩria rĩ, one biũ biũ nĩ wa take action, nĩ gũgũthaitha gũthaithaga, but nĩ aramenya ndagũcenjia rũciũ, egũcenjio ndagĩka-inĩ ĩyo. Njuge nĩ ndagereire o tũmaruo we, kũndũ rĩu ndiatigire kũruta wĩra ona ndĩna irema, ona hĩte gũkũ ona njohanĩtio rĩ, kũndũ kuonũkaga rĩ, ndiraiguĩrwo tha, ndingĩiguĩrwo na hanini. So I can say rĩmwe mũndũ nĩ ageragĩra tũmaũndũ tũingĩ mũno na ndanekora. Niĩ no njuge niĩ maita marĩa maingĩ ndanekora na andũ acio matarĩ straight. Niĩ ndanekora na ahoi aingĩ a ngoma, but niĩ no njuge God rescued me. No njuge biũ, tondũ niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ona ũmwe ũrĩ wangucĩrĩria, ĩĩ. Na nĩ ũiguaga ta he handũ ma affect mũtũrĩre waku nginya ũmũthĩ ũyũ? Yeah, niĩ no njuge nĩ nda-affectirwo tondũ okorwo but okay, tondũ nĩ ndekire deliverance after nguo ciakwa ciathiĩ rĩ, mũirĩtu ũcio akua nguo ciakwa nĩguo ndambire kũgiĩka mũno. Hĩndĩ ĩyo ndĩ kwa my auntie, nĩ ndagiĩkire mũno na tũmaũndũ twakwa tũgathiaga tũgathũka, ngakoraga ona he tũmaũndũ rĩngĩ ndiretĩkĩrĩka nginya niĩ mwenyewe. Mũirĩtu ũrĩa nĩ ara yani nĩ ndaigua nĩ ndĩramenana na kila mũndũ harĩa hothe ndathiĩ, gũtirĩ ũndũ wakwa mwega ona ũmwe. So niĩ no njuge nĩ ndakinyĩte handũ nga affectwo nĩ ũndũ ũcio, no niĩ ndirĩ ndekora nyingĩrĩte thĩinĩ waguo anyway, tondũ korwo nĩ ndaingĩrire thĩinĩ waguo rĩ, no korwo ndingĩaga kaũndũ kamwe hihi ingiuga ndekire gatarĩ normal, but never, ndirĩ ndekora. Nĩ andũ acio ndanakora ngĩikarania nao mũno, tondũ ta rĩu ingĩikara mũirĩtu ũcio, ũyũ ũngĩ nake wanyandĩka wĩra, tondũ mũtumia ũcio ũngĩamũgweteire kĩndũ ta Ngai ũguo na nĩ mũkũragana, ona kaba ũmwĩre he off ya Monday, but Sunday no, you are wĩ wĩra throughout. Yes. Karĩ ũhoro mũũru atĩa? Rĩu rĩ, ũguo nĩguo gwathire. That is part of my life ĩrĩa ingiuga yarĩ hard mũno. Ĩĩ, among others, to kwĩna tũmaũndũ, gwĩ tũmaũndũ twanandura mũno. Mwĩrori wakwa, tũgĩthiaga na mbere na show ĩno, ngwĩciria nĩ waigua ũhoro ũcio. Ũngĩra mwĩroreri atĩa? Niĩ rĩ? Ũngĩmũ advice kana ĩ kiugo kĩa ũgĩ? Ĩĩ. Niĩ To rĩ? ti atĩ nĩ kuga atĩ ũkĩrĩ mũgĩ mũno. Ĩĩ, ndirĩ. Ndirĩ, no nyende kwĩra mwĩroreri wakwa kaũndũ kanini. Rĩmwe rĩ, rĩmwe no ũkorwo nawe harĩa ũrĩ thaa ici rĩ, no ũkorwo wĩna ũndũ wanekora ũgĩ he ũndũ wekire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũiguaga wĩ guilty mũno, no ũkorwo ndwekire ũndũ ũcio nĩwe kwenda. Tondũ ta rĩu niĩ rũgano rwakwa ingĩkũhe wega rĩ, maũndũ maingĩ marĩa ndekire rĩ, tondũ nginya kũndũ ndekorete nĩ nda nĩ nda niĩ nĩ ndanyuĩte kacohi, na ti gacohi nĩke njuge nĩ njohi nyingĩ, na ndiamĩnyuĩte atĩ tondũ ndathiĩte raha, just ndi kana ndikumwe ndingĩgweta mũndũ, ndikũgweta mũndũ rĩtwa, but rĩmwe nĩ ndagũire magerio-inĩ o hĩndĩ no ka process gaka ndoka Nairobi rĩ, nĩ ndoka ndacemania ngana iya nĩ kũrĩ aini gũkũ anene, andũ me marĩtwa manene njiguaga rendio-inĩ na TV-inĩ, ngĩcemania nao. Rĩu nĩ ndonaga anga ta ndĩ mbere mũno, njemanĩtie na celeb, tũkĩambia gũ cooperate nao, gũthiaga kũndũ kũingĩ mathiĩ kũina na kĩ, tũkĩingĩrana na tũkĩmenyana nao, tũgĩtuĩka arata, but without knowing, sometimes ona mũndũ ũcio wĩna rĩtwa rĩu no agũtue kĩndũ nothing, no korwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩka ũndũ ũrĩa mũru mũno mũno ũngĩgũthũkĩria nginya mũtũrĩre. Yani ndieciragia he mũndũ ngacemania nake ũĩkaine, celeb mũnene, ũgatũma njĩke maũndũ itarĩ ndeka thĩ. Na nĩ celeb wa secular kana gospel? Nĩ wa gospel. Hey. Na ũcio wa gospel rĩ, niĩ ingiuga nĩwe watũmire ngahutia mũcuba. Tondũ tweka ũguo ĩ, nĩ aranyona nĩ tũraposti gabica na kairĩtu gaka, agerire njĩra ya kairĩtu akĩnjĩra, "Liz, ĩ nĩ ndĩrona mwĩna kairĩtu kangĩ kamũrataguo ĩ, na ndĩrenda gũthiĩ kũina handũ ĩ, ũkai mũndware na Na ndũgagatige." hĩndĩ nĩ kairĩtu karĩkũ karĩ? Gaka ka Illuminati tũikaraga nako. Ngai, niĩ na tondũ nĩ mũrata wakwa, ngiuga atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ na kairĩtu karĩkũ gaka, tondũ obvious nĩ kwarenda. He niĩ twathiĩ rĩ, mũthuri ũyũ rĩ athire, tũgĩthiĩ handũ tũkagĩamba tũgĩtĩrio gacoda, no kũu thĩiniĩ rĩ, yarĩ restaurant, tondũ nĩ yakĩrĩ nginya na kũndũ gũkĩendagio wines and spirits. Ndakinya, twakinya kũu rĩ, harĩa twaikarire reception, twetirio soda rĩ, tũkĩhenererio na nĩ ma-communicate-aga na waiters. Ah, tũkĩrwo atĩrĩrĩ, haha mwaikara ti hega ĩ, tondũ thigari cingĩũka no cimũnyite. Aya, kumbe nĩ njĩra ya gũtweheria hau nĩgetha tũtwarwo rumu. Ya niĩ nĩ ndathire rumu tene wa Ngai. Na rĩu mwathi gwĩka atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, twathiĩ rumu rĩ, ona tũtirerwo twathiĩ gwĩka atĩa. By the way, tũgũcoka kũmenya nĩ rumu later, tũtakĩũĩ ndeto ici. Ngai, rĩu twathiĩ kũu rĩ, kumbe mũthuri ũyũ nĩ aretia, nĩ etĩtie njohi already. Koguo ndirikanaga njohi ciarehagwo na gĩkabu ciĩkĩrĩtwo hau thĩinĩ ũguo na ice citikae kũheha. Cikĩrehwo rita rĩa mbere na ikĩrehwo rita rĩa kerĩ, no tondũ arehe rĩ, mũirĩtu ũyũ waitress akiuma rĩ, akĩrwo ũhinge mũrango na nja. That's what happened. Na ndingĩaria ũhoro ũcio wĩ wa maheni, tondũ nĩ ndeto ciarĩ ho. Na rĩrĩa ahingire mũrango wa na nja rĩ, we had no otherwise no gwĩka ũrĩa mũthuri ũcio endire. Atĩa? Ĩ, tũkĩamba tũkĩhũra mĩcuba. Aha. Ni ta hakwa rĩ, ta hakwa niĩ personally, niĩ nĩ ndetĩkĩtie mũno, tondũ nginya gwitũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũnyua njohi, tondũ nĩ ndaiguĩte gũkĩrwo nĩ kũrĩ kĩrumi na ndioĩ. Rĩu niĩ rĩ, twĩ hau ngĩũria mũirĩtu ũcio, mũirĩtu ũcio akĩambia kũnyua very confidently, akĩnyua biũ, akĩnjũria, "Liz, tiga wana, we nyua kanini ũigue ũrĩa gacama kanini tu." Niĩ ngĩcama nyamũ, ngĩigua nĩ nyamũ njega we. Ĩracama cukari. Ona ndĩarĩ njohi. Aya, ngĩringa ka mbere. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiaihũragia gakirathi, no rĩa kerĩ ndaihũrĩrĩirie na ngĩũmbĩrĩra. Ngĩnina cuba ya mbere. Ĩ nĩ ngũnyua nginya ĩngĩ. Nĩ nduĩkire addicted. Na ndanyuire wega biũ. Kũndũ rĩu nginya ndigũgĩkinya handũ rĩu gĩkĩndorie biũ. Nĩ warĩ biũ. Biũ biũ biũ, nginya ndirahota kwaria. Rĩu ithuĩ nĩ twĩyaraganie kũu tũkome. Yeah, kwarĩ na marĩrĩ merĩ, nĩ rumu icio citũ marĩrĩ twin. So ndathire ngĩtandaiya ũrĩrĩ wakwa, ngĩkoma kũu ngenete. So kuma twaikarire mũno mathaa maingĩ, ona twainũkaga ũtukũ wa manane. Ona ũndũ ũrĩa wacokire kũndura rĩ, nĩ twĩ matatũ-inĩ tũkĩinũka, andũ othe maraigua tũkĩnunga njohi na tũrĩ akũrĩnu. No njuge atĩrĩrĩ, mũtikone ngĩaria ũũ ta ndĩraria ta ndĩna raha nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ ũcio. Nĩ njũĩ njohi nĩ inyuagwo thaa ici mũno, nĩ inyuagwo biũ, na mũndũ ũngĩhũra nĩ ũguo ndekire rĩ, no korwo ndikĩũĩ kana nĩ arĩ anyua kana ndarĩ anyua. No njuge atĩrĩrĩ, ndianyuire nĩ raha atĩ tondũ ndaumĩte haha thiĩ raha cia kũnyua, tondũ ona ndirĩ ndahutia njohi tene tene, na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndanyua rĩngĩ na ndikanyua, okorwo nĩ wetereire nyue. Ndanyuire nĩ tondũ wa influence ĩyo ya arata itoĩ itoĩ ũrĩa gũkũrĩkĩrĩra. Reke nyambe njoke harĩa thutha, tondũ mwaka kũrĩ ũndũ mũgwĩka waganu. Ndiũĩ. Ndũngiuga ndũĩ. Ndiũĩ. Twĩre ũhoro wa ma. Ngwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ndaria mbere ya kĩrĩndĩ na andũ aingĩ mũno manjĩroreire, no nake mwene no korwo hihi nĩ akona rũgano rũrũ, angĩkorwo nĩ wekire ũndũ mũthuri, no wega ũrĩkĩnjĩra. No we ndũĩ. Niĩ ndiũĩ hakwa, tondũ nĩ waigua ndĩ mũrĩu biũ, na ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macoka gũthiĩ na mbere, na ona ngĩthukio ũguo ta mũndũ. Rĩu rĩrĩa meciria macokire nomo rĩ, niĩ ndiakĩiguire ta hakĩrĩ ũndũ. Tokorwo nĩ ingĩakorwo nĩ harĩ ũndũ wa happen, no korwo nĩ ingĩaiguire, but kĩrĩa kĩnjĩkĩraga hinya nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ti nĩ arĩ na bata naniĩ, arĩ na bata na my friend. Yes, so koguo angĩkorwo he gĩko ekire rĩ, sijui. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe andũ arĩa ũracera nao no magũtware thĩ kana igũrũ. Of course, of course, na ndagĩka ya gũtengemania thĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno harĩ o, tondũ ndigwĩciria he mũrata waku mwega rĩ. Okay, ona arata arĩa ega ũtrustĩte mũno makĩria rĩ, nĩ magarũrũkaga magatuĩka thũ yaku namba ĩmwe. Niĩ reke ngwĩre, ndiecirĩtie rĩmwe tene nĩ ngĩkora hatĩka-inĩ ta ĩyo, ndiecirĩtie he ũndũ ũgathiĩ na mbere ndĩkore maũndũ-inĩ ta macio. Nginya ũkĩnyua bombe. Yes, na ngĩmĩnyua ngenete. Haya, tondũ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, tondũ ndikwenda tũthiĩ mũno rĩ, nĩ kaingĩ nĩ njĩragĩra mwĩroreri wakwa nĩ twendaga gũthiĩ direct to the point na tũgathiĩ na mwĩroreri gwĩ kĩndũ rĩu thaa ici ũguo anyitĩte. Na harĩ ũrĩa athoma na harĩ ũrĩa aigua, tondũ platform ĩno tũtiendaga o tu ya kũrehe ũhoro tu, nĩ twendaga nginya ũndũ ũngĩruta andũ, na ngwĩciria mwĩroreri harĩ o kaũndũ athomete. Ta twĩre ciugo ciaku cia mũico na ndagĩka o ĩmwe, ũrĩa ũngĩũmĩrĩria mwĩroreri, ũngĩũmĩrĩria mũndũ hihi ũngiuga nĩ aragerera mathĩna maingĩ, mũndũ hihi ũngĩkorwo e company-inĩ ĩngĩ fulani, rĩngĩ nĩ arenda kwĩruta na ndareruta na akaremwo nĩ kwĩruta. Niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, sometimes nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo toxic. Rĩtwa rĩa toxic rĩ, reke ndĩrĩgerie kũrĩtaũra kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrĩũĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩkaga, nĩ ũrageria kuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio no ndũrahota kũuma. No korwo ũndũ ũcio nĩ ũrakũhinyĩrĩria mũno hau we ũrĩ, no korwo wĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio thaa ici nĩ wendo, no korwo wĩ mũndũ ũhinyagĩrĩrio mũno nĩ friendship, kĩũrata, ũgakora wĩna ũrata toxic, ũgeretie kuma harĩ ũrata ũyũ tondũ nĩ ũrona ti productive, no ndũrahota kũuma. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo, okay, if there is those people arĩa weciragia nĩ arata aku rĩ, if you cannot grow together, then outgrow them in your life. Meherie mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ angĩkorwo he mũndũ wĩ hau ũguo tuga nĩ mũrata waku no ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa we ũratherema rĩ, what is it for? Nĩ wake mũtũrĩre-inĩ waku. Na tondũ nĩ tũingĩragwo nĩ roho wa blindness meciria-inĩ maitũ, reke hũthĩre kiugo kĩu. Rĩmwe twĩkagwo ũru no tũtihotaga kumũkana. Ndera mũrata wakwa nĩ aranjĩkire ũru, ningĩ nĩ ekũmena. Ngũruta kwa arata angĩ ta acio. Nona guoya wa gwĩka ũndũ. No ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega wĩthuthuragie andũ arĩa ũra walk nao, andũ arĩa ũraikarania nao, andũ arĩa mũrashare kĩndũ nao, arĩa mũrarĩanĩra metha ĩmwe. Na nyongerere ciugo ingĩ hau ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo ũtigĩirwo tũmeciria o tũnini. Rĩmwe anything you do, ũkamba gwĩcokia thutha, tondũ maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ rĩ, maingĩ mamo rĩ, matikoragwo marĩ mega, maingĩ mamo, ti mothe, maingĩ mamo marĩa makenagia mwĩrĩ matikoragwo marĩ mega. Nĩ ciugo ciaku ndĩrenda gwĩkĩra hinya ũcio wakorwo wĩra mũthikĩrĩria, tondũ ona ndakũrekereria rĩ, nĩ tũkũhũthĩra ithaa rĩngĩ igima rĩngĩ. Tũkũhũthĩra ithaa rĩngĩ igima. Ĩĩ, kamũhe handles ciaku na namba yaku ya thimũ, hihi mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra na hihi mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria. Wow, niĩ kũrĩ ũguo Facebook ndĩĩtaga Liz B, aha, Auntie Liz B, Auntie Liz B kana Liz Mugure kũu nĩ Facebook. Kũrĩa YouTube citagwo Liz B. Na waingĩra YouTube kwĩna nyĩmbo ciakwa ciĩ kũu, rwĩmbo ta Kĩrathimo, na nĩ ndĩrarũrugũria Sunday ya tarĩki 2 mweri wa 3. That's good. Ndĩna launching ngĩcelebrataga mĩaka 8 ya ũmemerekia. Mweri cigana? Mweri 2 wa 3. Mweri The 2 wa 2nd of 3. March. Yes. Nĩ next Sunday. So ngĩcelebrataga mĩaka 8 ya ũmemerekia, despite ya maũndũ macio mothe ngereirie rĩ, Ngai ndagĩte kũndathima na nĩ ngenete mũno. Kũrĩa ũguo okorwo nĩ kũndũ ta Instagram na Twitter, marĩtwa makwa nĩ Auntie Liz B, na handũ-inĩ ciakwa ciothe nĩ Auntie Liz B. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩbatara hihi ka advice kana kaũndũ gothe kana direction cia kĩndũ gĩothe, nĩ 0799 44 36 71, 0799 44 36 71, na nĩ ũkũnyona. Na no ndutaga biacara, ũngĩenda tũkuo kana kũhumbwo wega no ũcerere Liz B Fashion Hub, na nĩ ũgũtũkora tũkwenderie nguo na tũkũhumbe wega. Na ngwĩre, thutha wa gũthiũrũrũka kũrĩa guothe ũthiũrũrũkĩte mĩaka mĩingĩ, Ngai no agakũhe riumĩrĩro rĩega, nĩ tondũ niĩ nĩ aheire riumĩrĩro itamenyaga ũkarĩkĩrĩra atĩa, akĩndua kĩndũ kĩrĩa nderirĩirie mũno, agĩthondeka, na rĩu ndĩ mũndũ mwega mũkenu, njikaraga ndĩ mũkenu. Kĩndũ ndagire rĩ, No people, ndũrĩ mũthuri na nĩ ũrenda? Oh. Nĩ ũkwenda mũthuri? Kana ndĩrenda mũthuri? Ũrenda mũthuri kana mwanake atuĩke mũthuri waku? Ndĩrenda mwanake atuĩke mũthuri. Koguo ndũkwenda mũthuri ona ũkuithĩtie mũtumia? Angĩkorwo yaho ndingĩgĩthũra. Ũrĩa Ngai ekwenda. To ũrĩa Ngai agĩbangĩte na niĩ. Ĩĩ, ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera mwĩroreri wakwa, nĩ wega mũno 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 kwĩhokaga Ngai. Tondũ andũ amwe a gũkũ thĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ a gũkũ thĩ, na nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrahĩtũkĩra. Reke hũthĩre kiugo general, andũ aingĩ nĩ makoragwo merĩgĩrĩire rĩrĩ, maybe rĩu ta rĩu ũguo mwarĩ na mũndũ ũĩkaine celeb, ũgeciria hihi nĩ mũndũ mwega, no ũcio nĩ mũndũ, na nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kiugo kĩrĩa Jesu atũtigĩire kana ahunjagia mũno gũkũ, kwĩhokaga Ngai we wiki, nĩ gĩa bata mũno. Kwĩhoka Ngai we wiki ũrĩa ũtũraga muoyo tene tene nĩ ũhoro we mwega mũno. Atĩ ona mũrata waku angĩgũteithia na kĩndũ, ũkamba kuona Ngai nĩwe ũtũmire. Ĩĩ, ona mũngĩhĩtania na mũrata, ũkamba kuona Ngai nĩwe ũtũmire mũhĩtanie na mũrata ũcio, maybe nĩgetha akwehererie, tondũ twanenda kwĩtonyereria mũno kũrĩ arata, kũrĩ andũ moĩkaine, na rĩngĩ ũguo tiguo Ngai witũ arenda. Nĩ nĩguo? Mwĩrori wakwa, gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media, na nĩ ndĩmwĩraga gũkũ nĩ kũndũ kwega, na gũkũ nĩ tweraga kwaria ũndũ ũngĩteithia mwĩroreri witũ, na ũndũ tũngĩũrio ona mĩaka 10 ĩgoka gĩtũmi kĩaguo, ona mĩaka ĩngĩ 10 ĩngĩgoka, tũngĩkenda gũka gũ follow up ũhoro ũyũ kana story ĩno, no tũcoke haha. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ twendaga kũheana ũhoro legit, na ndĩrakwĩrire atĩ ũngĩkorwo wĩna rũgano rũngĩũmĩrĩria athikĩrĩria eroreri aitũ, ona kana ũngĩteithia bũrũri witũ, ona kana rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, no ũtwandĩkĩre namba ya, no ũtwandĩkĩre message kana ũtũhũrĩre thimũ uge nĩ ũkwenda gũka kũheana, na nĩ twambaga gũthikĩrĩria rũgano rwaku mbere tũtanamba kũrũmemerekia, nĩgetha tũgakorwo na ũhoro legit, na ũhoro mwega, na ũhoro ũngĩteithia, na ũhoro ũtarĩ wa maheni. Ũndũ ũcio nĩ ndĩramwĩrĩire ũguo. Na nĩ ndĩmwendete mũno rĩrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũ support thĩinĩ wa channel ĩno ya Lazarus Impressions Media, tondũ rĩu nĩwona ũrĩa tũthiĩte, subscriber tũrorete igana rĩa ngiri igana rĩa 20, na nĩ tũgũthiĩ, nĩ njĩtĩkĩtie mĩeri igana ũna ĩthirĩte mwaka ũyũ ũtanathira nĩ tũgũkorwo tũkinyĩtie makĩria ya 200,000, nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩrona mũgĩthiĩ mũkĩrespondaga wega. Ririkana gũshare video ĩno na njĩra ĩrĩa nene ũrĩa wothe ũngĩhota. Ona ũririkane bado gũ-comment hau ũtwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩenda tũcenjie, ona kana hihi mĩario, ona kana hihi ũndũ twaria hau waigua tũtinahũthĩra ciugo njega, no wende gũtwĩra Laz, tondũ mũthuri gũtarwo nĩ kĩrimũ. Ĩ mũthuri gũtarwo, Bible yugaga nĩ kĩrimũ. Nĩ kĩrimũ. No tuongerere ciugo hau cia gũtũteithia na gũteithia channel ĩno Na ĩkũre. Tũkĩrĩkĩrĩria biũ, mũndũ gwĩtwo Lazarus, ngũtinio hanini njĩre mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, tigai gũcoka gũtuagĩra mũndũ nĩ mahĩtia marĩa aneka hau mbere. Tiga kũmena nĩ tondũ wa ũguo ũraiguire mũndũ mũrata waku akiuga ũhoro ũnjĩgie, tondũ he gathabarĩ Ngai atũtwarĩte. Nĩ ma. Nĩ handũ twatwarirwo, tũgĩthondekwo wega, tũgĩcongwo wega biũ, tũkĩagĩra. Koguo wandwĩra cira nĩ tondũ wa kaũndũ ka mĩaka 40 mĩhĩtũku rĩ, One. ta imagine ũgũkorwo ũkĩndurithia na ũkĩũnũra kĩronda kĩahonete. Reke tũtige kũmenana nĩ tondũ wa past ya mũndũ, tondũ onawe ũngĩikario thĩ rĩ, ndũngĩaga kageca ona kanini. Rekei twendane, andũ a Ngai. Nĩ ma. Na tũtiũkaga haha kwĩitũrũra nĩguo tũteithĩke. Ĩ nĩguo. Twĩkaga ũguo nĩgetha rĩrĩ tũteithie mũndũ hihi wĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo. Anyway, nawapenda sana. Ĩni. Yes, na inyuothe nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni mũthenya wa Sunday ya tarĩki 2 Ai, mweri mũne ũcio 2, wetatũ andũ a nĩguo Ngai. tũnyitĩre mũirĩtu ũyũ, tondũ no mũirĩtu mwega na wendete Ngai. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akenda tũcemanie na inyuĩ, mũtigwo na wega. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende mũno na amũkinyirie wega na ũtugi wake, na ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ ũhoro mwega mũno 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 mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkũmwĩra o tiga kũmwĩra o nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Shalom.